witũ. Na rĩu mahinda-inĩ maya mathigũkũ gũcokeria ngatho nĩ ngwatanĩro yaku kanitha-inĩ wa Kĩmũrĩ ona kanitha-inĩ wa Kũrikĩria, ona ningĩ ngwendithĩrie mahinda mega thigũkũ-inĩ ĩno ya Christmas na mwaka mwerũ wa 2026. Naguo thayũ wa Ngai ũrĩa ũtangĩmenyeka ũrĩa ũtariĩ ũikaragie ngoro yaku na gwĩciria gwaku nakuo, nĩgetha ũmenye Mwathani onake mũrũ wake wa mũmwe Jesũ Kristo, nakĩo kĩrathimo kĩa Ngai Ithe na kĩa Mũriũ na kĩa Roho Mũtheru kĩgĩe nawe rĩu thigũkũ-inĩ na kĩingĩranie nawe mwaka wa 2026 rĩu o nginya tene na tene. Amen. Jetagwo Bwana wa Inoro, ndungata ya Ngai mũturu wa mũirũ, na gũtangĩrĩ ũguo ingĩrĩ gũkwĩra. No wende guthoma githomo kina ũgacĩru uka Greater University na rĩu nĩ marĩkĩtie kũheo charter. Mũciari no wende mwana waku athome githomo gĩa computer science, warimũ kana education, hospitality and tourism, hospitality management, food production, public health, community development and social work, BCom, journalism and media studies kana githomo kĩngĩ. Uka Greater University tuthomithie mwana githomo kĩa mwanya gĩa kũmũteithia na gĩa gũtũma agĩe na rũciũ rũthaka. Wĩyandĩkithia wa January intake no ũrathiĩ na mbere. Wĩna C+ gũthiĩ na igũrũ ũgathomera degree, C plain kana C- ũgathomera diploma, D+ kana D plain ũgathomera certificate. Hũra 0711949006 o rĩngĩ 0711949006. Greater University, quality education for the real world. Ini uri waria cabaci ona kana ngima kwa mundu ukaiguitare na mucamo mwega ona kana ukona mutu wiyuire hangarata. Palea Millers riu makureheire Lea Premium Maize Flour na Lea Premium Wheat Flour. Ino nĩ mĩtu ĩthondeketwo na ũbacĩrĩri mũnene na ĩkũheaga cabaci horo ona ciĩna mũcamo mwega. Kũmenya maingĩ megiĩ mĩtu ya kuma Palea Millers, nyitanĩra na Jeff Kuria o rũcinĩ tũkĩhagaria. Gĩthomo kĩega kĩheaga mũrutwo ũtheri na ũmenyo wa maũndũ maingĩ mũtũrĩre-inĩ, na rĩkoragwo rĩrĩ itanya rĩa mũciari o wothe kũhe mwana wake gĩthomo kĩega kĩna kĩguni na wĩigĩrĩrĩku. Mũciari, rehe mwana waku thukuru wa Greater University Thika athomithio kothi ĩrĩa atũire erirĩirie nĩ ũndũ wa rũciũ rwega. Kumana na ũgacĩru wa thukuru ũyũ, rĩu nĩ ũrĩkĩtie kũheo charter. Nĩguo taũkĩrwo maingĩ megiĩ Greater University, nyitanĩra na ithuĩ tabarĩra-inĩ ya Hagaria na Showa o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya wa gatano. Wabateire maini oikũrũke mĩkuru-inĩ ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ, harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Nairobi na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 98.9 FM. Mũikari wa Nyĩrĩ na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM. Mũikari wa Murang'a na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 96.1 FM. Mũikari wa Nanyuki na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM. Mũikari wa Nyahururu na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 88.9 FM. Mũikari wa Nakuru na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 89.8 FM. Mũikari wa Eldoret na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 107 FM. Inoro shesheni hakuhĩ nawe. Wakarede wa Davy na Simon Kamonde tũgĩthĩrĩrĩka. Wega, nĩ ũndũ tu wa kuoya ũgima wa mwĩrĩ.
Wakarĩndĩ wa Ndĩi na Simon Kamonde tũgĩthĩrĩrĩka. Atendore wakoma thibitari, atendore waingĩra thietwo thĩnjwo, kana wĩciragia nĩ mũnyakori. Nĩ kwĩmenyerera ũĩ, kana nĩ gũgĩthinga kũrĩ arĩa angĩ. O mũthenya ririkanaga nĩga, andũ no maraciarwo na magakua. Macio magũtangĩte ũkaga thayũ, amba wĩnogore uge nĩ wega, tondũ no mbeca ũtarĩ na nĩ ũkuona. Gĩkĩ kĩgoro gũkĩra mũrimũ, ĩnĩ ũrĩ wekara mbĩ andwari. Gĩkĩ gĩthoni gũkĩra mũrimũ, mũndũ ũraturwo nĩ atĩ angĩona mwega. Vaza githaa gĩa kũihũria nĩ kĩambĩrĩria kũihũria ya mbere ya mwaka wa 2026 harĩa hothe ũrĩ mũthikĩrĩria. Happy new year to you. Mwaka waku wa 2026 rekio kwagĩrĩre. Oyaza githaa gĩa kũihũria. How are you? Good afternoon. Happy new year. We mwega mwathani agocwo. Rĩu twakũra mũthikĩrĩria niĩ njĩtagwo Wakarĩndĩ na twauga korwo Ngai nĩ athĩnjagĩrwo no tũmũthĩnjĩre, korwo nĩ aheagwo iheo no tũmũhe iria noru no tondũ indo ciothe icio ciothe nĩ ciake. Reke amũkĩre igongona rĩa ngatho kuona mwaka mwerũ wa 2026 ti ũndũ wa kawaida, ti ũndũ wa kwagĩrĩra ona ti gũthinga. Nĩ tha na ũtugi wake tũcoke tũhe mwaka ũyũ wa 2026 ũkorwo wĩ mwaka wa kĩrathimo. Niĩ mũthikĩria ndĩ sawa. My Christmas was good and I have missed you.
Gaine dana kuwaido nyige Kondoa meyoke kuwa kukahe Live mwana Facebook page ito itago ina FM to live YouTube ina FM WhatsApp channel ito itago ina FM TikTok ina FM Instagram ina FM _official to wetu tuarie kure kwa 22989 usione mwana wa SMS twerewe mwaka wa kumweru ohana atia reka tumenya we mabura ma mwaka mweru umurama kogwera mwe mwana oreko ikira nareka na tata kwa 22989 ito ha studio ani gotigira dumirisha kushia wedi mwega na muno mwaka mweru ene cia kinyira aria magire. In the meantime once again happy new year makule wa Karede na family yake iwa mwikereria twina nawe Gaine dana kuwaido nyige Kondoa meyoke kuwa kukahe No umo vidoka kuga niwega Yodo tu wakuyo gima wa mwere Kenyoneke ole mulimo geta Nunineke odu makuhere irie Onago no kenyani raido siawo Kamenya no gatu ojiwere moyo no raia atendore wakoma thibitari atendore waingira thieto thinjwo kana we siragia ni munyakori ndikwimenyerera we kana ni gugithinga kuri aria angi omuthenya ririkanaga niga andu no maraciarwo na magakua Once more, happy new year to you muthikeria witu. Twauga mwaka wa 2026 ni mwaka wa kugacira, twauga ni mwaka witu na ni twawetia, twauga ni mwaka wa kurehwo kindu na kingi double. Happy new year. Happy new year. Happy new year, my sister. See how you're looking, G. Thank you. See how you're looking amazing. Thank you so much. I see you. I see God. Amen. Never stand up. It is you. Programa. You've been part of this. Programa. You have been part of this Look Wakarende. at you. Niko to be part ya success yako. Kamos. No ne thuti baba. Tagaroroka. Muthikiririo ne aiza. Muthikiriria agikorwo ndoi Ngai no nyende wone kamwonde umwone. Look at this. You look amazing. Thank you so much. You look amazing. Thank you so much. But kuhana oguo ri Wakarende ri. Okay. Sentimental. You are very deep. I'm very deep because I know niye ndirarigithania riri last January tarewa na January by the way ndirarigithania January icio igiri Wakarende ndarerera haha ukihoya ngatho ciakwa ni ciingiha muno na ciahota muno ona ciugo ciarema kuma nderingithania January ya mwaka muthia 2025 na January omo wari ku 2025 ni ndirikanaga January ni ndararagira na tirarira rimwe na timararira meri ni Wakarende ndari na ritwa inene na ni ndareheaga andu ciugo cia mwihoko ni ndaingiraga live ngariria andu aingi muno na ngamera Ngai ni eguka na Ngai ni ariuka no ndauma live iyo ndina ritwa inene oguo ngathie ngararira hindira ndona gia kuria Wakarende ndariaga mbofuru na mai. What? Last year January ndari horo wa January ya last year kurogia mwaka na ni ndari na ritwa rimwe inene muno na ni ndarageria andu makandumira message nyingi muno makinjira ndimateithie tondu ndamarageria makona kamoda ni successful no ndanyitanagira nao kumonia ati ni kugakia muthenya umwe Ngai oke no ndauma live iyo ni ndahoyaga ihoya riakwa ria kando ngera andu Ngai atiriri kutangijikira undu nigetha unjiraga andu aya ati ni ugoka ri mone ti theru ni merute nani ni ukaga ni ndariraga muno. Wow.
Ngai na nĩ mũndũ. umuthi Rĩu January ĩno riu January ya ya 2026 2026 gutire mundu urari mukenu hwaĩ tukirugia mwaka mwea tani ukiona ati nĩ January na nĩ ndiramenya nĩ he handũ ngaroka wow thikĩrĩrio nĩ mamirioni ma andũ wow ndimahe mwĩhoko ndimakenie wow na nĩ ndamera Ngai. imagine nĩ Ngai wow nĩ okora mũndũ mũkenu na ndĩrera mũthikĩrĩria ũguo nĩ tondũ nĩ ndiramenya nake akĩrĩkia mwaka ũyũ nake atanathiĩ mũno agakorwo gĩkeno kĩu nĩ ndamũgaĩra gĩkeno kĩu ndarakena ũmũthĩ twamuhe wũira mwerũ atĩ mwaka ũyũ ũgĩthira ona ndũgũkorwo ũthiĩte mũno nĩ ũkũruta wĩira ta ũcio Kamonde araruta we wanjũĩ tene mwaka ũmwe mũthiru kana ĩrĩ ũngĩndora ũmũthĩ nĩ ũmenyaga nĩ kũrĩ handũ Ngai arutaga mũndũ na nĩ kũrĩ handũ Ngai atwaraga mũndũ we ũrathikĩrĩria ũtarĩ mwĩhoko mwaka ũyũ ũtanathiĩ mũno ũyũ wa 2026 nĩ ũndũ wa ciugo iria Kamonde araria tondũ nĩ kũrĩ kũndũ etanaga na agetĩkwo tondũ Kamonde nĩ ũmwe wa andũ arĩa marutĩte hinya wao maru-inĩ we ũrathikĩrĩria ũtarĩ na mwĩhoko we ũrathikĩrĩria ũtarĩ na hakũroka ũtanathiĩ mũno nĩ ũgũkorwo ũkĩruta wĩra ta ũrĩa ndĩraruta amen ũguo nĩguo twambia 2026 yes happy new year my brother happy new year rĩu kuma thaa ici nginya ciahande thaa 10 mũthikĩrĩria nĩgetha gĩa kũihũria na twĩ nawe haha nginya kĩndũ January tarĩki 20 tarĩki January January umenye mũthenya wa January ikoragwo ciĩ thikũ igĩrĩ umenye thaa ici mũthikĩrĩria gũtirĩ kĩndũ heothe kũrĩa ta kabici nĩ wona kabici mũthikĩrĩria thaa ici ũngĩmĩona ũguo ona ndĩrenda maguta maingĩ gacama nyama wende ndĩronete ngima ngaigua gũtahĩka ngima ĩracamaga ndoro Ngai ngimera camaga ndoro ngimera camaga gĩtoro kĩo kĩa rĩũmba Ngai ndiramĩonire kũmĩona ũguo kũmĩhutia ũguo ndĩraigua gũtahĩka atĩ makabici mahuti ma thungura thĩ matharũ mũtumia wa kabici akahũrĩra njĩra atĩ iga cia cigana kamwĩra igĩrĩ andũ ao aigĩre andũ ao kana thĩnjĩre ahe thungura ciake mahuti tũtirĩaga tũrarĩ kanivaras no nyama cia kũhĩhia rĩrĩa twacenjia nĩ rĩrĩa twatiga gũchemusha tũkahĩhia rĩrĩa twatiga kũhĩhia tũkarĩa ka dry fry mawũi rĩrĩa twaigua kũrĩa nja tũgathiĩ tũkarĩa pizza ũmũthĩ nĩ kĩero rũciũ nĩ hatũbaru-inĩ tũkaigua tũkũrĩa ka white meat ũkenda harĩa haruo totia rĩrĩa twacenjia tũkarĩa gathamaki nginya ũkanegeria mwene mbucarĩ ũkamũria aragũkua atĩa wanjĩkĩrĩra mahĩndĩ ndĩ ngui-niĩ twe mahĩndĩ nĩ ma ngui rĩu baba mahĩndĩ mau ũngĩtũcokanĩrĩria wega nĩ mauma thubu mwega ũngĩrĩa ngima manyeni mau mokaga wega mũno mabataraga ũcenjanie mabakĩ mathara kũrũmanĩrĩrio kabici ĩthũraga kũrũmanĩrĩria ũmũthĩ ũngĩrĩa mabakĩ rũciũ ũrĩa kabici ĩndũ ĩngĩ ũrĩa terere ũrĩa managu ma spinach na wona mũrenda ũrĩa ona matirenda nyama ona ti yothe nyama na irehaga gauti ti njega ona itihĩaga wega kwanja cia njino thigũkũ nĩ bata twĩ muoyo andũ a Mwathani kĩrĩa gĩoka tũrĩe kĩheo nĩ muoyo ĩno nĩ January andũ a Mwathani wona mũndũ ũrerĩra kanyama ũmenye nĩ iya nawe ũtarekinyĩria kĩndũ ũkatũmanĩrĩria ũmenye ndũrĩ wika January 25 ĩngĩgakinya Ngai arĩa muoyo na tondũ tũrĩte nyama mũtikarĩe nyama nĩ ithũkagia mwĩrĩ ona ti njega ndagĩtarĩ nĩ aciregete niĩ kwanja thũire manyama niĩ nyendaga gakima na matharũ niĩ kwanza choma ndĩromĩona thaa ici niĩ nona thaa ici ũngĩtherũkĩria waru itarĩ maguta nĩcio ina sama thaa ici wakarĩndĩ ũngĩnengera nyeni waru itarĩ maguta iracama wega kinya kabici tarakĩenda nyanya ĩgatubia gatarĩ cukari cai ũtarĩ cukari kwanja cukari ũrĩa ũthũkagia mwĩrĩ ona kwanza cai ndũrenda iria imata ũrenda gaikĩrio kũraihu ona gaturungi ona nĩko kega by the way tomadondo na protein
Uthikiriria ndio to mandondo na ndio ukenete. Uthondekaga mwĩrĩ. Wega. Ukamba ukanyua maĩ koimbĩgĩrĩ nĩgetha tũrĩa tũnini wona ũkahũna. Ona matumbo kwanza nĩ mega mũno matimakagia mũndũ matibanaga mũndũ ati atuĩke nyaratuĩka nda. Icio nĩ methi atete warĩa matumbo nĩ ũkũimba nda. Metie nĩ momega na mwĩrĩ. Nĩ momega kwanja matumbo menya nĩ gũtirĩ bunda ĩ matumbo ũguo ndũngĩthĩnjĩrwo bunda. Matumbo okowe sio beti ndonaheo munyama mũru hitindĩrĩ matumbo ũguo kaba matumbo ndũngĩkorwo kĩrĩ indo iria Ngai akananĩtie wĩrĩre matumbo Thikĩrĩria caria mbeca ciaku cia Changamkia Krisi ona kũhana oro ũguo kwĩna ciringi ciaku 10,000 cia Changamkia Krisi tuga kũu nĩ gũthinga mahĩa ma Christmas nĩ gũcaria bithi nĩ kũhingũra mwaka in style ciringi ciaku 10,000 na nĩ kũrĩa gwa *236 *236 *2 Kurika mwena ucio muthikiriria ukoria ciuria huthu muno ciĩgĩmainie na Inooro FM tabarĩra ciayo umemerekia wayo ecokia ciuria nyingĩ o ta ũrĩa ũngĩhota tũkĩrĩkia gĩthaa gĩa kũihũria reke tũgwĩtĩre mbeca thiĩ gwa *236 *2 no ririkane ũgĩthaka thaa ici automatically nĩ ũraingĩra thĩinĩ wa draw ya mũthenya wa rũciũ thĩinĩ wa tabarĩra ya hagaria na mwarimũ mũcio araheana mbeca nyingĩ we umuthi aheanire 1.5 tumuthikiriria tugioka ulisikia tumuthikiriria tukiuma Mwea mwalimu mucio ma wabu ni ma wabu mucio ni digihokerwa ni dira kani mero Ebe yango marikirie na ndie yale hinya wadire taoze desira yango makono tonga inde wake utire kehuni lorire anda sokire wa baba yera ke muyamba mapole ede yono goma odo makwa maya mole tegaya jokeire ire mani gale nasialuo ire dalu aritio edeo Tigane mwana ni uratharire Koko mahotire kehuroko Norire anda sokire wa baba Gera kimuyamba mapole Ede yono guma odo makwa Maria mori tegaya jokeire Toluvina wakena udhukia Nega kono waseru akwa Noga ino leruga mananie Norire anda sokire wa baba Gera kimwira baba pole Ede yono guma hudu makwa Maria mori tegaya jokeire Ukikane na udia haya Tiga kulo amaido tete Rora kulo nadie diogotoria Ede sono lide zaitani Lorire anda sokire wa baba Gera ke muya baba pole Ede ono goma hudu makwa Maria mori tegaya jokeire Ede yango marikirie nanie Yare hinya wadire taoze Desira yango makono tonga Kubi wake utire kehuni Norire anda sokire wa baba Gera ke muyamba mapole Ede ono guma hudu makwa Maria mori tegaya jokeire Norire anda sokire wa baba Gera ke muyamba mapole Ede ono guma hudu makwa Maria mori tegaya jokeire My work is easy because I use ClickUp. Para yakwa
ngukwira atia ona ndiũĩ ngĩkũreke nĩguo ngoro yaku ĩngene no ngũgũcithirie baba Niuria wari no haharwititwo cukura ndacenjetie ritwa tagwo mbara yakwa na shaitani nĩyo mbara yũkagĩra thikĩrĩria thaa 8 ihandĩte wega na ndagĩka 37 kana thaa 9 aitigĩtie ndagĩka 23 happy new year to you gĩthaa gĩa kũihũria na nĩ holiday edition nĩkĩo twĩ haha tondu no mani ũngĩrĩ na joy na jomo noreke mai mahuroke matindĩkanga ta jomore wagaithio nĩ Samuel Maina Mataiga nĩndageithĩka sana umesalimiwa na Esther Du nĩndageithĩka wagaithio nĩ Mase Murege amuona handũ hena andũ marauga metereire coko rĩa Nairobi wega happy new year Wakaresha kamosha na shirika othe ya PCA ya Kangemi tagwo Njenga wa Kĩgoco wa PCA ya Kangemi Wakarende nĩ ngwendete mũno nĩ uga Wakarende mothe nĩ tarĩki ĩmwe we onera mũndũ ũngĩkũhuria Wakarende ndũkarege reke mwaka ũyũ ũrĩkie wega Manchester wa United asante sana kariki mũcobi wa Gathambe na mwĩtagwo Michael Njogu wa Kĩbĩrĩgwe Manuel Wainaina today is my birthday tagwo Wanyoikia makanika Elijah wa Kandara mũtambo-inĩ arauga sahi breaking news sahi Mary Michael asante sana kwani sisi ni nani na mũndũ ũgwĩtwo Njeri wa Gathuri kuma Ndeia nĩ akũgeithia sana na mũndũ ũgwĩtwo Moro wa Manchester na Kim Wada wa Marigiti na John Shike wa Mamake Taraji na mũndũ ũngĩ ũgwĩtwo Mwangi Kafrora na Chris kũrĩa Mayo nĩ akũgeithia na mũndũ ũngĩ ũgwĩtwo Jose Mũkũrino ranjĩra ko tuned sana umeona Mamake Jaden gũkũ nake Masekario kina Njoki Mũrege ũramwona ona Mũtonyi wĩ Ndonyi yageithĩke ona ni Jose ona mũndũ ũngĩ mũrataitwo gwĩtwo Slay Queen wa Albagoni na Kefa Junior othe megũkũ na Mamake Jaden othe manjĩra kũgeithia ona kũrĩa kwa 22989 kuna SMS jike mũno akũhora moya asante sana wakaina kamode happy new year happy new year 2026 Mr. Getheji Sadama kuma tutho mwena wa Kagema kumenya Kiabi Albagona nego kumunya kitu ya sana good afternoon my mentor salimia Saimo sana lakini nimewahata much love to you mama etagwo mama Maila Bahati Nakuru happy new year to you thank you tukishidoma pore mothe nĩ nyingĩ no mse lining ageithĩke sana happy new year kuri maito wa Njiro wa Rogo kundu gwĩtagwo Karindi Mũkũrĩni ageithĩke sana happy new year wa Karinde Keiki na kamwode Ngai arotura akurathimete nĩceke wa Mũthiora kuma Thoita Mathioya asante sana happy new year to you Wakaresha wish my lovely sister happy new year akiwa Njoro etagwo Liza happy new year wa Karinde na kamwode I love you I am Flozi yes tunakupenda sana Frozi aterudia igogona rĩa ngatho happy new year like the mood thank yes hii mwaka hakuna ndeheta no akikohwa Wakarende no ngurutire wĩira why do no ga dr ari adare so mai no ga dr titare we dr ya inoro Ngai ore didi dono ora do na etekia ondrare diye kidogo Dorita no ga dr ora kire didi bebe ndevenie ndo ngena ndo menya kande ngeithirwo igwe thauti ngĩariga ũndũ ũcio ũraria tawe ngĩrenda kũrĩkia na inoro nyambĩrie kũu kũngĩona kuo aya wendia ciothe uge no andũ aitũ
no rwage ruria rwi kuria mwe rwage rwi na nderi Rwina nagi na rwi na ruo uraruguthaga guo thakame gatata ta andu amwea maturaga atia no matirario nikomia nona rwage ruhana ngongoni nona ngithi kwe mucii wina ngongoni wega ene kuu matiriagwo ni menyeraga thakame ni umenyera thakame mani andu amwea kwanyu kwina rwage na ni rutungu rwage runoru wega runorete rukana kiomboyo rwage rungiigana wawe rudi ni wambia kwendeta icio nä ndandeta icio cia mwerekero ni wawe ni tuge kiomboyo sasa poa sana uthikiriria riu kuma twina mugeni thiini wa studio umuthi ni Thursday umuthi ni Thursday karibu baba thank you so very much twina couple thiini wa studio tena muthikiria witagwo atia muthikiriria wa Inoro FM njitagwo Dennis Juguna kana ritwa ria usanii uria wari Shukura ya Nairobi karibu sana baba thank you so very much kwani wewe ni nani wari godari godeyo Urani ndari godeyo kama nyinyi mjui mimi ni nani mimi sijui pia mimi ni nani Brate hata ni wewe goko wallahi birai karibu baba yes thank you and breaking news this is a breaking news ino ni breaking news ukoro ni guko ni breaking news ina ni kiama kia Ngai karibu sana thank you so very much kuma kinya thaa 10 ri tukumenye turia story ciaku tukaigwo kimaka this is a beautiful girl thie na mbere no uyu ini ni muthakataki Guy ni my beautiful babe my darling my everything iwe githuku my dear guri niä nä njå ä gä thå ngå kwaria no rä u thä na rä nä handwriting ngä tå ranagä rwo kwandä ka ngä kwandä ka nä kå ndeagä arandä te caicai niko priesthood hood yandä kä two HWD caicai niko priesthood karibu sana thank you muno sasa mami poa sana witagwo atia ama itwaitagwo Kezia kana mutumia wa Shukura ya Nairobi Shukura tone ni mweri ni mwaka turambiriria ri kuigura ni getha ciugo icio ikaingira wega tacokera ringi kaingira thĩinĩ ama itwaitagwo Kezia kana mutumia wa Shukura ya Nairobi karibu sana mami asante you're very beautiful thank you Shukura tone mwaka turambiriria ri hera Kezia waku ciugo cia wendo ikumuturia mwaka uyu irio uramenya ni kumukinya December thank you muno my dear tondu ni ngwendete na we mutumia wakwa wanyendire o uria ndari ndirahoya Ngai tondu mwaka ucio mwithuku twahitania maita 34 na twina anniversary ya mieri mugwanja utari urora uraga o mweri ndirahoya mwaka uyu mweru my baby tukore tondu ni ngwendete thiu gukũnjĩrie box ugie kana kana ciugo ciato ati areta maita maigana muhĩtanĩtie maigana mwaka ũcio mũthiru arathia o mweri maita 3 kana 4 ati mũrakũngũĩra mĩeri igana atorĩte mũrakũngũĩra mĩeri 7 atorĩte na maithe tũrathondeka igongona inene mũno rĩa gũkũngũĩra mũthenya ũcio tondũ gĩkĩ nĩ kĩama ndiĩ ndona ũguo ĩno surprise ĩno kĩrĩ breaking news ona magũrũ maya make ndakimacokeria ngatho gũtwarwo na gũkũ kaũa-inĩ ndĩrĩ Kezia ũraga nĩkĩ toto maũndũ ũguo aya so nĩma nĩ ũraga no kũhera hanini ũgacoka Ndio gwa kwera nini nduga guthii ũgĩthiaga ndĩrĩ Shukura hena mũthikĩria witũ ũrakũigua thaa ici na akaigua twĩgwĩta ũrĩa warĩ ũguo nĩ kwa hĩndĩ warĩ Shukura what happened niĩ rũgano rwakwa wa karĩndĩ nĩ rũritũ na ũkorwo nginyĩte haha nĩ Ngai tondũ ndĩ harĩa iteciragia nĩ ngakinya ndĩ harĩa iteciragia kana itanakorwo itarĩ na mwĩhoko nĩ ngakorwo ndĩ handũ ta haha niĩ nĩ ndorire gwitũ tene na nyambe ngwĩra hau kabere itanora gwitũ mami witũ nĩwe wambĩte kũra kwao akamũtiga ekairĩtu kanini kwao gĩcagi orire ena mĩaka 13
agĩũka agĩtuĩka cukura South B na South C. Mami wanyu arĩ cukura South B na South C. Rĩu matukũ-inĩ macio kũu nĩ kwagĩrĩire nda yakwa. Ona acio angĩ erĩ arĩa me mbere yakwa amagĩrĩirio kũrĩa gwitũ ona gũtirĩ mũndũ wĩithe no. O mũndũ twĩ ciana 8 7 no o mũndũ arĩ o baba wao gũtirĩ mũndũ wĩithe. Nĩ maica gũtũtindĩka. Rĩu mami witũ agĩrĩire nda yakwa Nairobi kũrĩa South B. Na koguo na baba witũ reke njuge akĩrĩ cukura tondũ nakĩigua mami witũ agĩkomaga kũu. Family ya macukura. Ni family ya macukura. Asa ndũngiuga baba wanyu arĩ cukura. Reke njugue tondũ rĩrĩ. Nĩ kũrĩ athuri nona cukura. Cukura itiutagio nĩ cukura. Athuri mena thuti. Nona cukura ũcio watũka hake akerorerwo. Ũtukũ. We. No kwa baba wanyu nĩ mũhecimiwa. Angĩtuĩrio wega. Baba wanyu nĩ mũndũ mũnene mũno gũkũ. Nena nduka na nyama kĩma. Ndakĩhũta mũno we muoyo. Wega. Arabu Nĩ ndona thĩna. Rĩu rĩ. Mami tena cokire akiuma gũkũ ndikire kĩa mũtwarire na gũkũ athire na gũkũ Nyĩrĩ. Weka atĩa? O gũkombora kĩambi gũikaria. Rĩu ndĩkana kanini. So waciarirwo street nĩ we? Ndaciarirwo gũkũ. Ora ici ingĩathikana nacio twathiĩ nacio nakũ. Na kũrĩa tũrĩ andũ anini. Twathirikana na mũtũrĩre gwĩ ndio maica no maritũ. Mami witũ rĩ akũrĩte mũndũ wa njohi. Kuma tene. Na kĩrĩa gĩatũmĩte ambagie kũnyua njohi nĩ tondũ arĩ na stress cia ũrĩa nake arerirwo na thĩna. So anyuaga nĩgetha eke atĩa ariganĩrwo nĩ marĩa mahetwo. So ona twathiĩ na kũrĩa twaikaraga rĩ no athiaga na mbere na kũnyua njohi. Akanyua njohi mũtũrĩre ũkaritũha mũno. Rĩu ndonio nani nĩ ngũkua nĩ ng'aragu. Jumagara kũrĩa twaikaraga tũrire twĩ tũmwana twĩrĩ kana iba na yuka nginya gũkũ Nairobi. Nĩ ndirikanaga hĩndĩ ĩyo rĩ ndagire maũndũ maritũ mũno hĩndĩ ĩrĩa ndoka tondũ twokire magũrũ. Hĩndĩ twaikaraga kũndũ gwĩtagwo Tumaini. Ndokire ndĩ kana kanini. Tũkaga tũkĩrogotaga tũnyamũ twa yogati tũnyamũ twa njũgũ tũratathi twa njũgũ tũgatũmanĩirio ũguo hĩndĩ tũtingĩahotire gũcuĩra ngari tondũ twĩ ciana nini tũka tũgĩkinya Nairobi. Na twakinya gũkũ Nairobi mũtũrĩre rĩu ũkĩritũha mũno. Wĩna mĩaka ta igana hĩndĩ ĩyo? Kĩnjuge no njae kũririkana wega tondũ nĩigua ndanyuĩte bangi ngĩkũrũka. Memory ĩgĩtharũka. Nĩyo mũndũ maũndũ maingĩ. Maũndũ maingĩ mũno matharũkire. Nĩ mũndũ arĩa oka memory gake. Otoro ke flash thimũ kari fresh rĩu niĩ ndĩ mũndũ mwerũ. Maũndũ maingĩ mũno mahĩtũku. Ndariganĩirwo. Mũratheka thĩna mwathani. Street Nairobi. Maica makĩritũha mũno. Ngĩambĩrĩria kũiya. Wega. Ndanahũrwo mũmbu. Wĩ mũigĩrĩra ya mũingĩ. Niĩ ndikiuga atĩa tondũ niĩ Ngai nĩandutĩte kũraihu. Niĩ hũrĩtwo. Nĩ mũtumia ndatunyire thimũ kabambe group gĩtaraca-inĩ ahangire ogoni. Hau nĩ ingĩahũrĩirwo rithathi. Ngai akĩndeithia. Nĩ ndanaia kũndũ kũingĩ mũno. Aya kũingĩ? Gũkũ taũni tũthimũ gũcina na ndanyanyitwo mahinda maingĩ ngahũrwo kwanja ngacetwo no arĩa meĩrie kwanja Gĩkomba. Andũ a Gĩkomba nĩ ũkĩiya kĩndũ Gĩkomba makugagĩrĩria othe no kanyitwo kahũrwo. Mũtũrĩre ũkĩritũha mũno gũkũ. Wĩra wa ũici wahanaga atĩa? Harĩ na success story, hena ũici wonire ũmũthĩ mani? Mũndũ nĩ kĩaiga. Kĩnjuge atĩrĩrĩ mũndũ wothe wĩiyaga rĩ na ndĩguo gũgĩ-support kũiya no gũtirĩ mũndũ ũiyaga nĩ kwenda kana gũtirĩ mũndũ ũiyaga kĩndũ enakĩo. Nĩ thĩna. Ta rĩu gũkũ cukura-inĩ rĩ gũtirĩ mũndũ wanyu, gũtirĩ baba wanyu, gũtirĩ mamu wanyu, gũtirĩ sister yaku, gũtirĩ brother yaku. Gũtirĩ mũndũ ũracugurika nawe tondũ o mũndũ aracugurika na maica make. Rĩu hĩndĩ ĩyo we ũraiya ũhonokie muoyo waku wone kĩndũ gĩa kũrĩa. Ndũraiya nĩgetha atĩ ũthi wĩteithie. Rĩu ona nĩ waiyaga thimũ ta ĩno thimũ ya 50 ũgathiĩ ũkamĩendia ciringi 500 tondũ we bata waku rĩ ũrenda kĩndũ gĩgũtindĩka ũmũthĩ na rũciũ. Gũtirĩ mũndũ ũngĩenda gũtũra iyaga. Na nĩkĩo hĩndĩ ĩrĩa Ngai acenjirie mũtũrĩre wakwa no rĩo ndatigire kũiyaga. Tondũ ũguo nĩguo nderiragĩria na nĩ thĩna wa njikĩtie ũhoro-inĩ wa kũiya. Bangi wagucirie? Niĩ bangi ndanyua ihinda inene. Ngai
ndanyua nä ndoka Nairobi o guo guku nä getha å riganä rwo rä nä woka gå kå nä iguä ra må ciari waku thoko na atä rä rä ciana iria mwatiga rä cina thä na na we woka gå kå nä tondå wa thä na rä u no nginya å gucie kä nduku ndanyuaga ci ndanyuaga white ndanyuaga tegereto na bangi nä yarä ya mwico ndanyuaga thigara hena nyamå gä tagwo tegereto tegereto nä tå tawa twä ho tå gå ragwo na tå ci tå white na heroini hena maguta ma ndege na nyamå ĩtagwo MC na rĩu hena ngamu ciothe nĩ hũthĩrĩte nginya ndawa cia gwĩtheca nĩ gũtirĩ kĩndũ itarĩ ndahũthĩra kĩndũ gĩothe kĩhũthagĩrwo nĩ hũthĩrĩte na ta rĩu ngwĩ mwaka-inĩ wa 2015 hau ũguo nĩ ndambĩrĩirie gũthũkĩrwo nĩ ndawa icio gũthũkĩrwo ikambia kũnyonagia maũndũ mangĩ ta rĩu ona he hĩndĩ cianyonetie moko makwa nĩ maraihu marathiĩ makuĩtie thĩ bangi kinyonia thijete moko makwa rĩu anyona ndathia njĩkĩte rĩu ndaikaikara ũguo ngona mĩtwe yakwa nĩ ĩna rĩu bangi kanyonia thiĩ njĩkĩte atĩa manyamũ icio ti njega hĩndĩ wakoraga njikarĩte ũguo handũ njikarĩte ũguo ngĩhucia kĩmũrĩrĩ gĩakwa tondũ naguo mũrĩrĩ wĩ maũndũ ũmenye o kĩndũ kĩrĩa ũragucia he kĩũndũ kĩrĩa gĩkũnaga mũrĩrĩ nĩ kĩrĩa nĩ ngamu o kĩndũ kĩrĩa gĩothe ũragucia rĩ kĩrĩ o gĩstairũ kĩakĩo ũrĩa ũngĩgucia thigara ũigue feeling ya thigara rĩ tiguo ya bangi ĩngĩkorwo tondũ niĩ bangi ndagucia ndonaga white and brown white and white ndonaga mũndũ we wa white na brown o kiundu kiri gĩstairũ gĩakĩo wanyua mci ũiguaga mĩgambo mĩingĩ mci nĩ maguta ma ndege kanyamũ mũndũ aikaraga ũguo anyitĩte njiguaga mĩgambo mĩingĩ tarĩ ndege iratithĩithĩria ũigue nginya njũkĩ ũigue ũgiĩkire o kĩndũ kĩrĩ o mathĩna makĩo ngamu nĩ kũririmia mũndũ iye ngamu rĩ amwe ũthiĩ ũigua kira kĩndũ nginya hakiri ndaikomire Ai mwathani mwathani atera mũthenya mũnyitĩte kĩrĩa gĩaku kĩngamu gĩaku kai mwathani agĩtagĩtwo kĩmũrĩrĩ we anyitĩte kĩmũrĩrĩ gĩaku niĩ nĩ ndanona maũndũ maingĩ mũno nyitĩte kĩmũrĩrĩ gĩakwa ũguo njikarĩte handũ karĩma-inĩ wakoraga gĩkorwo mũtwe ũgakora ndaũcokia tondũ ndĩraigua ndindĩkirwo nĩ andũ ngiri nyingĩ ndiageria gũcokia mũtwe wakwa atĩa ngai mwathani ũtindĩkirwo rĩu ũrageria kũcokia na matirakũnyita gũkũ ũraigua nĩ mũtwe aigua andũ nĩkĩ marakũria indo iria ndanagũthecia na nyonia maũndũ maingĩ ngai rĩu nĩ ndingĩmenya tondũ nĩ ndatukanagia ciothe ũmenye nyamũ wanyuaga nyamũ ĩno wamĩnyua rĩ ndĩgũkũrĩa hau warĩa kĩndũ kĩhiũ kana ũnyue cai mũhiũ kana maĩ mahiũ nĩrĩo ĩgũkĩra wathiĩ handũ mũkawa-inĩ wĩ sawa wanyua cai ũkarege kũrĩa ũgũkĩra ũkĩrumanaga handũ makarigwo ũrarutire kũnjoina ũkahĩca kumenya mũnĩ ũkĩra gai na ngoma nyingĩ mũno nginya no ũnyue cai wĩthiĩ ikombe ingĩ igĩrĩ kana ũcoke ũmũitĩrĩrie ngai mwathani thikĩria tena cũkũra Nairobi studio arĩa mastũre konieni naye star 236 tatuaje kau nĩ gwachangamkia Chris nyamũ icio kana iribukaga iria ũikare ngũri iria ũikare kũmenya wahũthĩrire kahinda kaigana atĩa ndahũthĩrire mĩaka 13 nĩ ndaikara tondũ ikarire street kahinda kaigana atĩa ikarire 13 years ndikanaga maũndũ manuthu
ndigana maundu nona icere niguo ndirikanaga no ndigenagira Ngai tondu akiristire ciora no ndirikanaga wantu no ndirikanaga tondu tunini niwe nyamu icio no iguthukie atiriri taru ni ndina miaka 25 only no iguthukie wonage tari kuriuka wariukire ta waturite miaka ingigana rimwe riu maundu ni kuribasi uraribasi rinde urarigana maundu manuthure wona ta waikarite miaka ingigana Ngai mwathani Aya, hello Inoro, I'm really motivated by Sokora. Ningependa kushare a very secret issue na yeye. Kindly connect us please. Sokana kutoa namba ito akiuma. Geithia Sokora na mutumia wake magena happy new year 2026 nego gewamure ithie kondo gwetagwo ka juko wena waka mwage. Thank you muno. 22989 muthikiriria ko ni kuratwariria thiini wa studio omothe turahingura mwaka na Sokora ya Nairobi. Street yokumatia Sokora. Yeah. Street wa kumatia. Nie uria muture wakwa wacenjia ni na njira ya magegania muno tondu ndi kure street ni ri ni ndaiguire ndina kiheo boto ndatire hiro ini ni wanyuaga ini piu igagwika atia riu ndi ndigota kumenya tondu ndahuthagira nyingi riu ndiamenya ni kwina migambo ni migambo ya dukania ukono wona waiti ura mundu ena waiti ri mukaigwa kwiruma kwiruma no ndwaigua ruo wirire no mundu ari atuthi pingi video kionora gothi video andramenya ni atia kai nikuraya muno ini na dramaka nginya uragi mundu ni atendereka na no athira mbena rwiko nona mundu muguruki tondu nie kwiri ndagurukire o kakwi mwaka itekumenya na ndi tare guo ndarota mana tathi ndeke kwiri ngikweruka no ru ri no one tare a fake story but I know my real story ni ndanaguruka almost ndathia itare guo Nairobi nona mundu muguruki nona ungioya ngi emuoyo umike ngirathi ura twikara mai ucoke ukunike ona ngirathi ingi ngie ori i hau thiini ri ndirona niki kimihingiriirie no ni irona nja na ndirona uria kurathie riu mundu muguruki ri ndamenyaga ni atia kurathie no onaga aria ngitari waguruki we wonaga wi right hindi ciothe noguo niguo mundu muguruki akoragwo hana hingo ciothe onaga e right nikio mundu muguruki ndagikwira sorry onaga we e sawa noguo niguo ndahanaga ni ona uria ndari formire tondu ni ora rehabilitation ndi ndathi ninyonaga no ninyonaga tu no tha cia Ngai wagurukitio niki wekite no ndawa icio cia ni madre nyenya muico tondu urakora atiri nyamu ino uranyua ino yako yuyo ni cai kana kindu kiyo ri ni yakiru mieri 6 uture wi muriu o mweri o wanyua cai ukari o wanyua cai ukari o wanyua cai ukari o uyo muri ukora riu ni uriirwo mwaka riu andu remenya we ni wariirwo ukora riu we mwaka wi muriu ndurari ukuo ndomo maundu-ini tari mundu muriu ri mundu muriu unyuite njohi tari uranyuite kegi woi kana kiro uranyuite ungiro cirigwe ndurari ukuo ona waikara ndurari ukuo ugatinde ndurari ukuo nako guthie wira ndurari uguo ni taguo mundu muguruki akoragwo hana waguruka uingira thini wa situation ni to ikihana te gitiauma gitirathi urageria kutero na gitire na murango wa kuma wi kundu tangiuma no ngigeria riu athi oka kuragi kwira hoya kacoka kariganirwo ndona mundu muguruki tari tondu nduri waguruka ndungimenya riu thacio no wone ringi ruta ndi muguruki mundu muguruki ri okay nui mundu aguruka na ngoma ciake ke gurukitie okorwo ni ndona kamonde ni ndamwiciria na we ni tukwaragia nawe ri ndikurigana ndiganagirwo uhoro waku piu ni tukwaragia nawe na ngarigo no kwari na mundu tawe ngambia kwaria nau uyu twaria nake twarikia ri ndikacoka gukana muririkana hindi ingi ni ndona ngi ndabiri gubuata ngi rumeciria makome haringi ngabuata ngi ndathece na njuki icoka ni ngabuata na njuki ngatigana na ngi na kariganirwo ni kwari ki ni kwari ngi ni muthikiriria ngota ku understand yete ndira ku ni kanwanyita na ukariganirwo permanently ni kwari ngi ugabuata njuki ugacemania na nyenje ugacoka ni na nyenje uguo niguo mutura wa
mundu muguruki very confused ne kuhangaika ni guthie ni naku mundu amenyona ni naku ona nduremenya we mundu kwa ikarathi wario kana kurengio kaiga ndoro wa mena meci akonu guthuguma ri meci guthuguma wathuguma ndu urikiri guthuguma no ureci uri guthina na pena guthuguma na kuna mathugumo matia yutheka thina mundu wa ngai ai ngai agarire tuthomera mohoro Happy New Year 2026 ira kenda nio ya mbere ya mwaka wa 2026 akwendithirio hotani muthikiriria ngai wakwa ngai wakwa ona mburoka irete inoro noyo era sinamu nakae muthe ne mutare inoro FM inoro miaraho mama kanana ni thaa kenda cia miaraho matemo ma mohoro mutongoria wa kiama kia ODM Oburu Oginga ni okiriirie aria makoretwo makiuga ati kiama kia ODM ni kirendio akiuga kiama kiu gitingigurika akiaria kaunti-ini ya Kwale hindi ya kuruta ndomereri yake ya mwaka mweru Oburu ni akinyiriirie ati no okarirukia bendera ya kiama kiu kihitahitano-ini gia gituro kia president hindi ya ithurano nene cia mwaka wa 2027 mwandikito Francis Madi ni aratariria Mutongoria wa kiama kia ODM ni Oburu Odinga ni oritia amemba kiama giki kugia na ukiririria na mathina mbere na gukorwo na urumwe akiuga kwa ihinda riri kiria mareka ni gutigirira ngirimiti yao na kiama kia UDA ni atwarithio na mbere akiaria hindi ya kuruta ndomereri yake ya mwaka mweru mwena wa Gicua-ini kaunti ya Kwale Oburu oigite kwa ihinda riri kiama giki gitiri na uteti wa kuhurira mundu o wothe ndebe githurano-ini giukite. The people's interests are contained in the 10-point agenda which was clearly stated by our party and signed between our party leader and the party leader of Kenya Kwanza, William Samoei Ruto, and we are keenly watching the implementation of those sections of the agreements we had with them. Oburu agithii na mbere na kuga gukinyiria mwico-ini wa mwaka uyu ni megukorwo magitua matua makwirugamia ta kiama mwaka ukite kana kunyita mundu ungi mbaru. Before the end of 2026 we shall have clearly known and made all the necessary arrangements going into 2027. Oburu aroiga kwa ihinda riri we niwe mutongoria wa kiama kia ODM kuringana na watho na niwe ufatie kurirukia bendera ya kiama. And it is the party leader speak. I am the presidential candidate for ODM if ODM decides that it goes it alone. So anybody who is preparing himself to go for presidential election in ODM I think is misplaced. If they want to go for presidential candidacy, they should look for another party. Arathi na mbere na kuga aria maroiga kiama kia ODM ni kiendie matiri na uma wa ndeto ino. So anybody who is saying ODM is sold to other parties is also daydreaming. ODM is strong and it is kicking, it is up and it is not about to be sold. And it will never be sold. And if it is to be sold, I don't know at what price. This party is too big to be sold to anybody. And I don't know if there is anybody in Kenya who can afford the price of ODM. Adoine ya Inoro FM kuma guku Gicua-ini kaunti ya Mombasa ni njitago Francis Madi. Kuma Mombasa tuthie kaunti-ini ya Naroko na biacara ya wendia wa ciuma hamwe na indo ingĩ iria ciendagirio agendi hakuhĩ na runyanjara rwa nyamu rwa Masai Mara kaunti-ini ya Naroko ni koretwo ihotomete na njira nene. Thina ucio umanite na ikinya ria thirikari ya kaunti iyo ria kuongerera na gikiro kinene marihi ma kuingira runyanjara-ini ruu nginyagia namba ya agendi ikanyiha. Na onjoria a indo ucio maugite thina ungi ni thirikari kurekereria gwakwo kwa mikawa nginyagia njira-ini cia nyamu cia githaka undu uria ucungireire agendi aingi guthamira bururi-ini turigaini wa Tanzania. Mwandĩki wa Nyoike wa Mbogua ni atuharĩire riboti ya mwanya ĩgiĩ ndeto ĩyo.
matongoretio ni David Kamau uria ukoretwo wira uyu kwa miaka miingi augite thina uria munene ni mbeca iria ciongereirwo kuri agendi aria maroka runyanjara-ini ruru rwa Masai Mara na nikio kuri na ageni anini kuona ingi marathii kundu kungi itariri biacara ikoretwo iri muno tondu wira ucio ndutite makiria ma miaka 20 tondu ni mongereire marihi ma gate ya Masai Mara riu atari ingi marathii mwena wa Tanzania tondu kuria Tanzania mararihio 8,000 cia Kenya no kageti-ini na Masai Mara urakora mugeni umwe arachanjwo 25 na mbeca iguru hatiri biacara ndutite ona hatiri kindu njikirite muhuko ona ndiarigwo January school fees kuriha naki tondu atari ni maregete guka guku gitu Masai Mara akiuga thina ungi ni thirikari ya kaunti ya Narok kurekereria hoteli nyingi ciakwo nginya ikahinga njira kuria nyamu nyingi igeraga na makiria ngati iria ciukaga kuma mwena wa Tanzania kuona nginya ageni matirakena na makona ni wega mathii kundu kungi na nikio biacara ciao irathuka tena Masai Mara ni makite mahoteli kuria wild beast cirugagira ciuka mwena wa Kenya kuma Tanzania koguo thene gwake ko nginya nyamu ni ciurite ageni na makaga nginya wendu wa guka guku Masai Mara Joel Munya nake akiuga ona atumia aria maguragira ciuma niguo magathie kwendia ona one marathinika kuona matiramagurira ta uria mamaguragira mbere na nginya riu ni mararemwo ni kuriha mathirĩ ma bengi. Kuna haja gani hakika uanzishe biashara na labda ni kaloni yako ulienda ukachukua na kufikia saa hii hiyo loan inakukimbiza na sisi tusipouza hata wale wanaingia katika shida. Angalia sasa, for example, kuna necklaces, kuna bracelets za Kimasai ambaye tunanunua kutoka kwa wale wamama ambaye wanatengeneza. Hata sasa wakikuja hapa sisi hatuwezi kuwanunulia kwa sababu hata sisi hatujauza. Unaona sasa vile biashara imeenda chini. Sasa hapo tumesumbuka. Makiugodo uyu hutitie nginya matereba maria marehaga agendi Masai Mara. John Delito uretwo ndi biashara-ini ino ya kwendia ciuma kana kwendia indo ici cia tourism miaka ta 30. Athungu ni marathie kaunti ingi ta Amboseli ona ni marorera Tanzania ni undu wa rate iria ciekiritwo. Ungithie kuri matereba ma tour ukuigua makiaria the same uhoro wa rate uria wira uyu uthukanite wira uratuteithagia wira uturugamirire miaka yothe riu ni ta guthira turathira ututhiete thi kiundu ni guthira turathira no gukiri uguo kiharo-ini kia ndege kia Oro Kiombo kuri na ahuri biashara mari na gikeno kuona o biashara ciao ni iramatwara wega kuona mahetwo kamweke ga kwenderia kiharo-ini giki kiria kiri thiini wa runyanjara ruru ta uria matariirie. Naitwa Gladys Kudate, natoka hapa tu Tale. Tunashukuru gavana yetu kwa sababu ametupea chance ya kuuza hizi mashanga, kwa sababu kama si yeye hatungekuwa huku, na tunashukuru kwa yoyote kwa sababu watoto wetu wanaenda shule juu ya hii mashanga na tunakula vizuri juu ya mashanga. Naitwa Nor Parago Silandoi. Nakaa hapa nauza kitu ya wakeni, shauri ya kazi ya mtoto naenda shule, leo nataka pesa. Kwa biashara mzuri nakuja hapa nauza shanga na blanketi na leso alafu nauza yote. Sungu na shugua yote. Ngiripotera muci ugotu ginotana Inoro FM kuma runyanjara-ini rwa Masai Mara, kaunti-ini ya Narok, ritwa riakwa ni Wanyoike wa Bugwa. Mohoro mana mangi na njira guithirana wega riu kumamukira wona cia handa thaa 10 cia hwaini. Ino ni ceceni hakuhi na Inoro FM, njitagwo Jeff Muga wa Waithira. Inoro miaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Nĩ tufa wa mathako. Right, bamba mwana michezo tuigire iharo-ini na ni the Super Lady mugure wa Karuiro. Kirabu kia Bandari FC kuma mwena wa Gicũa-inĩ kire na itanya rĩa kũgũra athaki ana wona dirisha ya thama ya higũrũ ligi-inĩ nene ya bũrũri Kenya Premier League. Athaki ya magĩtanywo kũgacĩrithia wethi wa bao thĩinĩ wa timu ĩno nĩ kũringana na riboti ya CEO kana mũrũgamĩrĩri mũnene wa Bandari Tony Kibwana. Kuna some ambao we had already kind of we are currently in talks with them na tuna imani tutafaulu. Ni zile areas ambazo kidogo tumeona kuna kwa weakness, tunataka to at least to strengthen those areas. Mostly upande wa forwards hapo, tunataka tuangalie how we can strengthen that area. Maybe 3 to 4 players, na kuna wengine tutawa release. Release we might release almost up to 4 or 5 players pia. Wale contracts zimeisha. Kuna wengine pia tunarenew.
ndeto ĩno ĩgĩũka o rĩrĩ coach wa tene kĩrabu-inĩ gĩkĩ Bernard Mwalala arakuruhanio na gũcoka gwake gĩcũa-inĩ kuona ndonekete hakuhĩ na athaki ake kambĩ-inĩ thutha wa mambura ma thigũkũ ya Krismasi ene timu ya Shabana Kibwana akĩũrĩra akĩaria na ithuĩ na njĩra ya mwanya nĩaregete gwĩkĩra ndeto ĩno mũkonde kana kũregana nayo. Because for now we are looking for an interim coach. So an interim coach we can take anybody. Eventually we'll get the head coach vile tunataka. Tumesema tutaiharakisha, we want to get the right fit. Bandari maikirie ja coach kuma Morocco Mohamed Boje na mũteithĩrĩria wake mũthia-inĩ wa mwaka mũhĩtũku wa 2025. Na areta njĩra ya kũgacĩrithia nĩguo gũkinyĩria kĩroto kĩao gũtetera hotani wa mbĩtĩka cia ligi ya FKF Cup na gũthana na hotani wa ligi nene bũrũri-inĩ Kenya Premier League kĩrabu kĩa Nairobi United nĩkĩbĩbĩtie technical bench yake na njĩra ya kũmũgucia Boniface Omonde ata coach mũteithĩrĩria ũrĩa ũrĩ na maratathi na kana license ya gĩkĩro gĩa CAF B hau gabere gĩtungata na irabu ta Kariobangi Sharks, Mathare United na Naivas thĩinĩ wa ligi ya National Super League. Ũngĩ ũhetwo na ũrehe na gĩkĩro gĩa CAF B nĩ Nyavara mũteithĩrĩria Sadiq Kabani ũrĩa ũtungatĩte gĩkĩro-inĩ gĩkĩ hau gabere na timu kana irabu ta Ulinzi Stars arĩa manahotana ligi ya bũrũri maita matano. Police FC ahotani ya kĩmera kĩa mwaka mũthiru na Tusker FC. Coach wa fitness kana ũrũngarũ wa mwĩrĩ wa athaki mũhetũkie nĩ FIFA Kevin Kimani onake nĩ muongerere nĩ muhe mweke gũtungata na nyanake ici iria irĩ thĩinĩ wa mbĩtĩka cia makundi cia ligi ya CAF Confederation mweri ũyũ magĩcemania na Azam FC tarĩki 25 gũkũ Kasarani. Azam nĩ agatatũ gĩkundi-inĩ kĩa B gũkũ Nai Boys marĩ namba 4. Nake mũgwĩmi wa bao kĩrabu-inĩ kĩa AFC Leopards Elias Mugane rĩu arerĩka gũkorwo agĩcokereria timu-inĩ kĩmera gĩũkĩte kĩa mwaka wa 2026-2027 kumana na nguraro yake ya iru ĩrĩa ĩcũngĩrĩirie gũkorwo agĩthĩnjwo. Mugane na ũrĩa watonyire gũkũ Igwe kĩmera gĩkĩ kuma kĩrabu-inĩ gĩa Fortune Sacco kĩrĩa kĩrĩ ligi-inĩ ya NSL agucirio kuma na wara wake wethĩ-inĩ wa bao agĩtiriha kĩmera kĩa mwaka wa 2024-2025 ligi-inĩ arĩ top scorer kana afugĩte bao maita 22 kuma metha-inĩ ya tuva wa mathako. Tũgathiĩ na mbere na kwendithĩria Mugane kũhona kwa naihenya. Ja wa bũrũri mũthaki Neymar nĩ arohetie kandarathi yake na The Santos nginya mũthia-inĩ wa mwaka ũyũ wa 2026 arĩ thutha wa kandarathi yake kũinĩkĩrĩra hwaĩ mũthia-inĩ wa mwaka wa 2025. Neymar ũrĩa wanathakĩra irabu ta Barcelona, Paris Saint-Germain, PSG na Al Hilal ya Saudi Arabia rĩu nĩwe ũrĩ gacũmbĩrĩ onete neti maita 79 bũrũri-inĩ wa Brazil igĩrĩ igũrũ rĩa mũthaki wa tene ũrĩ ngumo Pele. Mũthaki ũyũ na ũrĩa rĩa mũthia atungatire na Brazil mwaka wa 2023 arĩ kumana na nguraro ya iru magĩthaka na Uruguay. Arĩ na mwĩhoko mũnene coach Carlo Ancelotti nĩ akũmũhe mweke mbĩtĩka-inĩ cia World Cup ya mwaka ũyũ kũrĩa mabũrũri-inĩ ma USA, Canada, oro ũndũ ũmwe na Mexico. Bamba mwana michezo ũguo nĩguo iharo-inĩ gũtariĩ njata The Super Lady Mugure wa Karuiro. Nĩ tufa wa mathako na Inooro FM. Hihi nĩ wĩtheranĩtie kũmenya ciĩgiĩ ceceni ya Inooro FM? Mahinda-inĩ maya ma Christmas, Inooro FM nĩ tũkũreheire changamkia Chrissy promotion. Nĩ tũrakũhe mweke wa kwĩhotanĩra mbeca baribari wona waihũria ciũria hũthũ makĩria. Kwĩna ciringi 10,000 harĩ o tabarĩra citũ ciothe kuma rũcinĩ o nginyagia tabarĩra cia ũtukũ. No ũndũ ũrĩa mwega makĩria nĩ atĩ tabarĩra-inĩ ya Hagaria kwĩna kĩmanjĩka gĩa ciringi 100,000 cia kwĩhotanĩrwo. Nĩguo tuĩke mũhotani hũra *236*2# wĩihũrie ciũria no tuĩke mũhotani. Ciũthi ino igũkuĩre meciria thaka na wĩigĩrĩrĩki. Gĩũthi gĩkĩ gĩtigathakwo nĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18. Nĩ gĩtĩkĩrie na gĩkahĩtũkio nĩ BCLB license number 0000297. Mama Kanana, nyenderia mũtu.
ngano faster. Mathe, kama kawa. Ala, kare ucio moigaga nĩ thiri. Eni, thiri nĩ mũtu ũyũ wa nice. Ũrĩa wĩ 100% extra premium. We, ndukahenio na nduga confuse wo. Bei yaguo ĩthĩ biũ. Ningĩ nĩo marahotanire ngerenwa ya gũtuĩka number 1 kuri premium ciothe bũrũri-inĩ. Mũtu ũrĩa wĩ 100% original extra premium. Ũkũheaga extra carbohydrates, vitamins na energy. Naguo mũtu wa nice extra ngano ũkũbeaga mandathi, geki na sabasi njororo na ciecama. Naguo mũcere ũrĩa ũtongoretie bũrũri-inĩ nĩ Nice Pep Shori kuma Nice Rice Millers. Mwea. Nice na Nice Extra Premium. Mimi nilikuwa nikinunua nyanya, alafu shwa mama akawika ameshinda 50k school fees. Habari ndio hiyo. Save big, win big. Panga maisha yako. Open and save in your KCB Gold Savings account via the KCB app or by visiting any branch for a chance to win many prizes, including the grand prize of 500k MMF deposit or a 1-bedroom apartment. Refisha ushinde. KCB, for people, for better. Regulated by the Central Bank of Kenya. Wazazi, today's lesson ni kupunguza pressure ya back to school. Kufanya nini? Kupunguza pressure za. Good. Question 1. Who gives you convenient school fees payment options on app, USSD, branches, agents na more? KCB. Very good. Unataka loan ndogo kusaidia uniform na books. Utapigia nani? KCB. Now last one. Who helps you save for next term school fees na bado una earn interest? KCB. Excellent. Back to school is easier when you have the right financial partner. Talk to KCB and punguza pressure. KCB, for people, for better. Regulated by the Central Bank of Kenya. Wakarede wa Davy na Simon Kamonde tugithiririka. Ndiko igwete hau hathiririka niguo rauga. No ndo toto kiuge ni ahwa hii. Ni kuihuria hii. Ni kuihuria, ni guthiririka na kuihuria. Ni guthiririka na kuihuria. Thikeria thaa kenda ihandite wega na ndagika 17 ucio tuginotana Inooro FM mwaka mweru. Happy new year. Mwaka wa kurathimo, mwaka wa gutherema, mwaka wa kureo kindu na kingi. Njitagwo Wakarede. Ni nani njitagwo Kamonde mwenyewe. Na ni urageithirio muno Kamonde kundu gwitagwo Nyeri County. Ni ndageithika. Ni ndaceranga wega amwena wa Nyeri kaida kau ka mambura. Ni ndathire kaheti gwa cucu. Ni ndathire gatito gwa cucu ucio ngi. Ni ndathire Nyeri tauni. Na ngikira handu wetagwo Q Sport ha muthuri wetagwo Martin. Q Sport ni kirabu. Bata ngimenya. Icio. Na twathiete hau kumenya matura ma Nyeri wega. Mwathite kugeithania. Q Sport iriganetie na riri na AP Kamba ya Nyeri Town. Ya Nyeri Town. Maina rataiki muno mwena ucio maugire ogeithio. Matongoretio ni muthuri wetagwo Martin na Martin ri. Ni arahingura branch ingi ya Q Sport. Ithe tukiuria twikaga. Exactly. Na nĩ njonto guthie Nyeri ica ikuhi. Tuthie tukahingure kuu gwetagwo Q Sport. It's a beautiful place. Iyo ukipanga. Niĩ ngũthiaga oro ũguo horeire. Ũrathiĩ na ahera wakari we. Wakarite mama we. Ithe tutiambĩrĩria, ithe ndiakũgana haha ndakuhaka maguta nawe haka mau mangĩ. Yeah? Wakarite. Nditoe wareka yo mwerekero ũcio urenda kuoya ndereti yo mwerekero ũcio. Nguriha ngurengera cukura kindu gukanyange nenda-ini. Tuthie kwa My Mobi. Kuria kwa My Mobi angikorwo wi muruti wira wa thirikari ngwenda thikiririe wega tondu riu My Mobi ni agirithitio muno makiria. To gukorwo hihi mwana ni murwaru ndurita nyumba kana hihi na bata muhio we yumiria. Riganirwo ni mutugo wa tene wa kumatha ngombo kuihurithia maratathi maingi na guthii wabici cia munene waku agigwikirira kirore niguo uhitukiria roni rwaku. Kwa My Mobi we ni urehitukiria roni kugerera kodi iria wirekirirwo thimu-ini yaku na ugaikiria mbeca M-Pesa-ini yaku hau. My Mobi ikuheaga utungata muthenya yothe utuko na muthenya. My Mobi maragukombera kuma 1,000 nginya 20,000 na mo marehi maku magakorwo me mahuthie muno ni tondu no urihe mbere kana no weterere roni rwaku rurengo mucari-ini waku mweri uria urumirire. Ndukerituhiria muturire hura *531# jokera ringi ndukerituhiria muturire hura *531# o riu nigetha ukorwo we sorted. My Mobi
now you are in control. Very very good na kuria kwa Wigo. Kuria kwa Wigo na kwene njira njega huthu thurime na ina matereba mena wigiririki ya ukui kuria urakorwo we ungikorwo ni urabatara kuguthukio handu twana twaku ni urabatara tutwarwo handu wina tumirigo urabatara tutwarwo ni ndereba wina wigiririki wina indo cia bata urabatara gutwarirwo handu na ni urabatara gukua mathaa-ini ma utuku na ni urabatara mundu ungihokera muturire waku riu takimenye njira iyo ni njega huthu na ni thurime ya Wigo na ni ya ukui na kuria kuruta Wigo kuya thimu yaku uguthuke haria ha Play Store kana App Store, download Wigo uregister kana utume kiugo Wigo kuri 20425 onawe ukorwo gikuona ucamba. Wigo, let's go. Citizen Duka delivery muthikiriria era kehio na minoga ya gutinda kwete mirigo mingi na mirito okima gwika shopping yako yakanya gaka ugure kiria giothe urabatara kugura citizenduka.com ona kana download app ya view sasa ushagura Citizen Duka utekuriyo ona durusha gura kiria urabatara cirihire na Citizen Duka makurehere ginya hau haku murango-ini na thogora wa ciringi magana meri peke yake agikorwo we matura-ini ma Nairobi. Citizen Duka is the home of discount. Changamkia Krisi muthikiriria githaa gitwaingira githaa kenda ni githaa kia besha ikenda kirutha kenda ndeka 50 tukwitire ciringi 10,000 na ikorwo wacimatha na ikorwo ambiria mwaka waku na besha na kurikwa Changamkia Krisi undu muthu muno thie thimu-ini yaku uhure na beno *236 *2 hash *236 *2 hash urorio ciuria huthu muno ciuria ciegimainie na umemerekiana tabarira cia Inoro FM cokia ciuria icio akiambira gucokia ni free of charge cokia gia kena gia gatatu na ukorwo munyaka waku niguo gutigirira ati mwaka waku wa 2026 wambiria wi mbeca-ini kuma kwa Changamkia Krisi *236 *2 hash ogwo peke yake twauga ni gwa Changamkia Krisi ereke tuthondekere mwaka ereke mwaka waku wa 2026 wambiririe mundu eke na indo mbeca-ini ciapo sawa bas hena andu aingi muno me mutambo-ini matongoretio ni Joan Shikigwa Mama Ketaraji Yes. Sakaraja ekondo gwetagwo Roiro gwa Kairo onake mutambo-ini wega ta wega Yes. kuria gwa 22989 na hena andu aingi muno maraigwa me inspired dane shokura ya Nairobi kana uria wari Happy New Year Simon Kamode na wakarede jetagwo Simon wa Mathari ngeithiria shokura ya Nairobi na beba wake hai salimia chokora ya Nairobi geto Jona kuma Kiajiro mwambie atupatie namba yake niagotoe namba yake. Hiyo show iko very educative. Happy New Year all asanta ndiko warutaga maguta ma togo kwa doi togo kwa arada koria gere aya ada ko wala kore agere no kana matana Reverend Father Patrick wa Ruchoroge wa Charismatica ndasalimia chokora sana agenyi mari asante sana gaithiria shokora muno. Hello, I'm motivated by shokora ya Nairobi sana ndaikata mirongo etatu gwe shokora tuko tukirikia no mastori turare makwambiria mwaka so tuko too easy. In fact no ko twacokereria ri programming wega nto gwitoke turie mastori twari na ihenya wega wa masiti ati acokora nire umire na njira ya magegania na njuga no njira ya Ngai tondu ndikura street ni ndambiri kuigua ndina kiheo gia kuina ngitunga rwimbo rwitagwo cokora cia Nairobi hau niho rwimbo rukire na ritwa cokora ya Nairobi rimwe ningagwo ni thama nderorera cokora nyingi muno cia Nairobi gaciira na macietikia mwathi Jesu muthenya umwe no agoka na tweherie maya maicangayo na mangiritwa hau ri ni njui mano uranyona no gateng'erania na niĩ muno muno nĩguo irathimo ciakwa itikanore. Wow, that's nice. Rĩu ndararĩkia rwĩmbo rũu ndĩ kũrĩa street-inĩ ndambĩrĩirie gwethana na studio tondũ nĩ ndambĩrĩirie gũtua matua ma gũtiga kũiya na ngĩigua nĩ ngwenda kũribwo mũtũrĩre wakwa tondũ kũrĩ ona andũ angĩ atheru na ndikwĩrirĩria gũtũra mũtũrĩre ũyũ ngĩtua itua ndĩ cokora ngĩambia gwetha studio ngĩthiĩ ngĩkora mũndũ wetagwo Mwangi wa keyboard andũ ndonire Simba Center mũndũ ũcio twamwĩra tũrekode rwĩmbo akĩrega nĩ twagire kuna makore na nduhagira ngiraje ciakwa tuthii no me hindi cokora tuthii na mitugo mega twathiaga kundu tukahura andu na maigucia ni maigua ruma cio twathire kura na makore na siwe kana niwe wahurire baba
mundu againi ndie mabanyu ati mwekate kwa jeka twathire kwa mundu witwa Mogi wa keyboard Mogi wa keyboard koko ni umwe Mogi wa keyboard uri umwe tugithamba thambia ku kidogo agituhurira rwimbo mugithambia na alafu menye cukura ni cietigiritwo so ria mbere wathire ukimukora kwa Mogi wa keyboard arega following day ugithie tugicoka kuu na makore twina cukura jana cietagwa supercard ni acio wega cietigirite muno cietagwa supercard cieto marito fani no mea ucukura ndi kwi marito fani fani kwa nya mundu gere to mundu gere to ngero ni kuia ucukura tu supercard ndio ndo akati iria ena cia supercard wathire mukemera ria mwangi ni Ngai amutaithiria giturekorera rwimbo otho no twathire uguo tukimung'orea no twang'orire kidogo agitikira gutirekorera tugitu andu aonoku tugikorwo tuyamba giturekorera rwimbo ndaikara rwi inde inene muno anire ga CD amwekera rwimbo rumwe rwi ndaikaraga nako muthenya umwe ngiuka ceceni fulani itekugweta haria ja anniversary towers tukirehe nguri muno hundu na cukura fulani tondu ni twenda guteithika tondu ni tuona kuri na aini maraingira kuma kaina riu na ithuĩ tondu turi aini twina karwimbo kamwe tondu no ithuĩ tuigire twike atia twine muturire witũ ũcenjie ndio mwĩhumbĩte atia ũrĩa twĩhumbaga ithuĩ twĩ cukura ũrĩa tumĩte gũkoma taĩri-inĩ ũguo tũka twana kũira twenetie kweri riu no tweteirwo andũ erĩ a mohoro kũu magĩũka magĩtuoya video tukiuga nĩ tũkwenda mũtũrĩre witũ ũcenjie na tume kĩara tuonaga tarĩ itherũ tondũ nĩ tũĩ andũ aingĩ rĩ nĩ meka kara nyingĩ mũno tondũ tũka kara nyingĩ mũno taũni atĩ andũ nĩ megũtũteithia tũtionaga rĩu ona hau ndokũgeria twageragia ĩrĩa twoire video mũndũ ũcio athiĩ agĩkĩra kũrĩa Facebook rĩu atũĩ Facebook rĩndũ kũrĩa ekĩrire guothe agĩtirendi mũno the following day tũgĩtwo ceceni-inĩ mũndũ ũcio agĩtwĩra atĩrĩrĩ atĩ atue video nĩ tũiguaga atĩ mũndũ nĩ oyaga cukura video agathiĩ akona mbia cukura ikagũteithĩka rĩu agĩtwĩra atĩrĩrĩ atĩ tũrathiĩ harĩa tũmwere video harĩa Jivanji tũthiĩ twĩkire kũrĩa tũkĩmwĩra ĩhĩ na ithuĩ tũtigwĩtĩkĩra twenda kũingĩra kũu thĩinĩ magĩtũtara atĩ twathiĩ kũrĩa tũkarĩa ngũri kĩ tũgĩtwarwo nginya thĩinĩ wona twathiĩ kũrĩa kuma hĩndĩ ĩyo hau nĩ mũtũrĩre wakwa wacenjirie tũgĩteithio ũthũ ona mũndũ ũrĩa paybill twaheanire rĩ paybill ĩyo tũtiũĩ yarĩ hau ĩrĩa twĩrwo tũheane amaire twarĩo manongwe burari nĩ na mbia nyingĩ mũno tondũ nĩ akinyĩtie bilioni mbeca ngino nĩ akenya mũno by the way no paybill mũtiamenyire icoka igĩthithiĩte faina nĩ twacokire tũkĩmenya thutha-inĩ tũkĩmenya tũthiĩ kũmagata tũtiacokire kwa twaumire hau nĩ mũtũrĩre wakwa wacenjirie na ngĩambĩrĩria kũina ngĩthiĩ ũguo ndindĩkĩte nginya ngĩkinya hau so nauma street pio rĩu nĩ ndauma kuma ndauma street-inĩ ũguo nĩ ndiacokire rĩngĩ ona tũmire nao no amenya ũmwe nĩ ambire agĩcoka na ndaigui nginya mũthĩ ndarĩ atiga ndawa icio bado alirudi nĩ acokaga akiumaga ona wamũruta agokaga kũiya arigwo atigana nake agacoka ũkamũigĩra tha agokaga kũiya thimũ ai gatea rĩu ĩkabidi wĩke atĩa we nĩ watigire Dre watigire ndawa biũ niĩ ndatigire ndawa nĩ ndatigire biũ no rĩmwe nĩ igua ũndacinwo nĩ riũa atakerurumo rĩmwe by the way nĩ ndĩaragĩri maita maingĩ mũno mũtumia wakwa nowe ũngĩmenya maũndũ makwa niĩ nĩ ndĩaragĩri maita maingĩ mũno ndimenyaga nĩ atĩa kwĩharĩria gũikara ngĩaragĩria tũbanibani na gwĩta tũmarĩtwa twakĩhimbirania we nĩ wonaga ta wĩ sawa wethikĩrĩria inyonaga ndĩ sawa na ndĩgakorwo nĩ ĩrĩa ya ngirathi-inĩ inyonaga ndĩ sawa no nĩ njugaga rĩmwe nitandĩthi rehabilitation kidogo tondũ njiguaga kĩrũgaga nĩ kwanja ingĩra kana nĩ ndĩ mũru ndĩ mũndũ ũtangĩkontrol kana ndingĩkontrol no njĩke ũndũ rĩu nĩ njiguaga hĩndĩ ĩmwe rĩ tondũ nĩ njiguaga ndathũkire andũ kidogo iria rengekire ira rĩathiĩ ũguo nĩ ndĩthiĩ kezia gũthirako kezia rĩ rĩu kahora rũgano rwa kezia nĩ rũritũ na nĩ rũhũthũ tondũ mũthenya ũrĩa twamenyanire rĩ ndarĩ harakati-inĩ ya gwetha mũndũ koguo okire o ihinda-inĩ rĩrĩa rĩega na ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩru na mahinda marĩa mega na marĩa mabatiĩ so wakinyire handũ ũkĩigua nĩ ũrenda mũndũ tondũ mũndũ nĩ mũndũ nĩ mũndũ nĩ akĩrĩ nyota ya mwĩrĩ ĩta mũndũ ĩtũtia ũkĩgerera o ta ũrĩa ũngĩkĩnyotera maĩ ma muoyo rĩ
anyoteire ni ubatie mundu rakuhurira nguo na maundu matiganite etiguo ni hindi yo ri tuka kumenyana na Kezia na ndietigagira ngiugo uguo ri ni wi harakati-ini ya gwetha hokaga andu ingi uchuzi uria ukwenda hari aria mokaga na hari aria we wiyethagira riu ni ri he muini nda focusite nake muno ye ucio ni ndarorete na waria ndeto ciake muno guku ni ndanegena muno uguo ndanegena riu kioneki giakwa kiari hau no Ngai agiteithia ndukagerera irio na menya ni aribokaga ri ona mario no uyu ni akinyite handu akaririkana akandika nenda-ini no amwendete menya ni aribokaga ona mario nayo ciakora ni wega abiria gucokia wendo wake ambiriria na Kezia muthie ni aribokaga ena mwini wa murekete riu ucio ni ndamurikite tondu hindi yo tutiaine nau no nduna mugweta na ritwa ndina mugweta na ndietigagira ona ingimugweta ndukimugwete ngwenda gututhura icacaba acauga tukimugweta ni was no we ni umui wega ndukiuga ndikiuga ni wala who was ni past ni past okay etagwo Joy Janet ena no arorete mawakari ndugakuire hindi yo ngenda muiritu ucio ri ndioi Kezia tutioyaine na ndamumenyire raunching-ini no we musaguri tuindo twega kina testi we ona Kezia akiri very beautiful wasaririo ningĩ ũhande-inĩ na ũcio wega na rĩu mũkari gũkĩra ũcio atĩ kana rĩu hĩndĩ ĩyo rĩ nĩ kwarehire thigithigi mũno tondũ rĩu hĩndĩ ĩyo maitho-inĩ makwa haroka andũ aingĩ haroka nginya andũ arĩa mandegire hĩndĩ ĩyo matukũ-inĩ macio no rĩu ngoro yakwa ĩgĩthura Kezia tondũ rĩrĩ ũyũ ndiramwĩringĩrĩria ndiragera njĩra ndaihu na nĩ arahe rũgano rwake agetambũrũkia ngamũmenya wega agacoka nĩwe rũgano rwakwa na ndaramena nĩ tondũ wa kũigua rũgano rwakwa aranjĩtĩkĩra ũrĩa ndariĩ rĩu na handũ arire ngĩgera njĩra ndaihu njĩke ũhiki wa 500 rĩngĩ njĩke ũhiki wa 3000 arĩ na nditi kidogo kwarĩ na nditi nene ũrĩa ũngĩ rĩ ngĩthurĩra mwena ũyũ ũrĩa ũngĩ nĩ wamwĩrĩte ũrĩa ũraigua nĩoĩ kana weciragia nĩoĩ ti atĩ ndeciragia nĩ amenyaga no nĩ kwarĩ kũritũ nĩ mũndũ ũcio arĩ cũkũra rĩu niĩ ndĩ cũkũra rĩ ti andũ othe mangĩkuoya nona so ndũngĩona njĩra ĩrĩa na ti andũ othe mangĩwĩtĩkĩra ũguo tariĩ ngoro yaku nĩ yakenda nĩ amwendire mũno yauga nĩ Kezia Ngai agĩteithia rĩu nake nĩ akĩrĩ mawatho ma kwao twambe tũthiĩ kwao ũkamenya aciari na niĩ gwitũ mũndũ tuoyana rĩu nĩ ndambire kũmũhenia ngĩmũhũra kakara atĩrĩrĩ tũgĩthiĩ gũcuti rwĩmbo ndacutaga na gũkũ rũgongo na gũkũ west nĩkwarĩ west kakwarĩ Kasarani riko nĩ ndipũkaga twathiĩ na gũkũ Kasarani rĩ gũtathiaga kũina rwĩmbo rĩ ngĩmenya tondũ ndamũingĩria box oke gwakwa na ndarenda gũka rĩ ngũmwĩra oke athambie indo nĩwamwĩtaga gwako ĩni akang'athia akauga akakia akate story nyingĩ itarathira mũndũ akĩhika story nyingĩ citarĩ na mwerekera nĩramenya kĩrĩa ũrenda nĩramenya ti ũhoro wa maindo atĩ Ngai indo ona mũhiki ũkĩmũingĩria box nĩetĩkĩrĩte rĩu nĩgetha oke rĩ kwĩna ndeto ingĩ ũmwĩraga ũka thikithikithie bakũrĩ makorogocanio maingĩ rĩu agĩũka gũgĩthambia indo rĩ na kũhũra nguo rĩ nguo iria ahũrire rũcinĩ rĩ hwainĩ ikĩũma ngĩthamba ngĩciĩkĩra ngĩthiĩ handũ ngĩcoka ikĩgĩa gĩko kaĩ rĩu nginya ũmũthĩ ũndũraga ndĩaga indo ikagĩa gĩko na nguo ikagĩa gĩko rĩu ndareinũka nginya ũmũthĩ okire kawĩra kau rĩu nĩ wĩra atĩ ũhiki wana atĩa ũhiki nĩ ũke na niĩ njũke tũcemanie ũhikania ũcio nĩguo ũhiki ũrĩa twekire wa gũcemania na kũhikania we come to stay tinyo mwarĩ na bunda
mugogoteni wale wa lounging wale wa lounging ya rwimbo na sokora ni wahingurite nginya kanitha andai kirigana ya ibati andai kirigana ya ibati ngozokeria ngozokeria kana thingonia ria riri ibati ukore dawo tungata ngai I want to prophesy ndubete kora igona Bandiga mundu akwira tirire aitindirika agaithia cukura no mbura gathimo gakwa kare ajire ndamutigeire aiko mundu na kenagia muno meta niki ndi mundu uria utamakagio ni undu niki ndi mundu uria utamakagio ni undu kurumo kana njiro atia I don't care tondu maundu maria ngereire matirajitikiria focus na ndora maranu marajitikiria focus na muturire wakwa tondu hindi ndari cukura matiari ho manume bas na mationaga maundu maria ndiragerera so nie ni ndatuite itua o kiambiriria gutiri ndu kamakia ona uriku nginya ngakinya kuria nyendaga gukana kinya nikio itari ndamaka na ndire kengwira ndauma kiara-ini muturire wakwa wacenjie tondu ndauga ngakwira ucukura-ini muturire wakwa wacenjie ndaugire atiriri nie gutiri ndu itageka either ni kuiya kana ni gwika atia nginya muturire wa mami witu ugakinya muthia wa maithori tondu up to date riu nie njaragia ngeka ngagera nginya hindi iria maithori ma mami witu magakinya muthia eko nikio itari ndamakio ni undu ona umwe andu maugaga ona njike uru munu meri ngikire riu gwika atia na ni njikire nitafanya nini ndire cukura nimerigite kugura ikofi kane story mundu wa Ngai ndonete nduma what happened ni ndonire nduma no aringire ikofi ndahururu ruhi no tikumugweta no mentioning names what happened no ndahururu ruhi jigua ni protocols you know many okeroga protocol ogetio ne protocol ni ndahururu ruhi rwa kirathimo tondu ni kuma nda ndahururu ruhi niguo muturire wakwa wacenjirie wow haya na tondu mutumia ucio reke ndimwite muiretu riu wow ndi ndamwitaga gitumia riu ni muiretu mberata riu wega bata kwa muno uramwitaga ndamwitaga gitumia riu ni muiretu wow kana kairetu ni twathire uguo tukiguithania after kurore tondu ni ndonire Ngai munene muno na njira ni ciahingukire na njira nene wathiete atia no methore mathiko-ini ma Betty Bayo ni ndio protocol ni ndu ndio protocol na ni njui kuoya ni kuo kuoya video ni kuo ni kuoya waro imwene na mwene uyu uyu ureta no arumwe athi akugira ameningitini tondu mujere ahuja kuria ndona tata ngwira wonyina me ameni no akuringire ndio akiri ne protocol kane ne muiretu protocol muiretu no mene mwene protocol agirira ndoke ndahuririo nona dia kinyaga gathi nona kinya gukinya nona borithi nyita muici ndoya guguka iko jira atu yuga ndire iguru tozo kora Nairobi gara irani ndi iguru ndore tio yaja no ni njokagiria Ngai gatho because tondu riri gutire njira Ngai atangigera yari njira ya giconoko muno ruhiruru tondu ti andu othe moire undu ucio na njira yagirire kuria manumire ndathire mathiko-ini mene gwika maundu marĩa matagĩrĩire gwĩtua na ti mũndũ witũ ũkuĩte no niĩ nĩ update-aga no kuma hĩndĩ ndahurire rũhĩ rũu rĩ gwĩra kũmakia atĩrĩ ndĩrenda gwetha mũhiki ũcio tia ngũthe rũhĩ anyune guoko tondu riri agĩkorwo nĩ rũhĩ rĩ yanyuna guoko ĩthi gũgĩteithĩka nyone nginya mbeca cia gwĩthondekithia guoko rĩu nĩ rũhĩ tu rũhingũrĩte njĩra ĩkunwo ĩta anyune guoko kumwe na kũgũrũ kũmwe njoke nyone mbia cia gwĩthondekithia tondu rĩu nĩ agĩtuĩkire wa kĩrathi tondu kuma harĩ rũhĩ rũrũ nĩ nyonete Ngai tondu tingĩhota gũtarĩria nĩ maũndũ maingĩ mũno
things have Ngai happened ahingũrĩte. wĩna ngari we know Njeruchua nĩ kuma rũhĩ-inĩ rũrũ na mbere ĩyo itahũrĩtwo rũhĩ nĩndatahĩtwo ngari ndahũrwo rĩu ndaga nginya spring na overkick apakati ĩno ũhoro biũ na double shot kick tondũ nĩnyonete Ngai na gũtirĩ njĩra Ngai atangĩgera kĩndũ kĩrĩa gĩkoragwo nĩ gwĩtĩkĩra ũndũ wothe waumĩra we araũkorwo yaku nĩguo kũrĩ na nĩguo wĩ mũringe rũhĩ nĩguo na ti ngudi wa gũthwo nĩ rũhĩ ĩtĩkĩra na wĩtĩkĩre ũndũ ũyũ wahũrirwo kobi ya njemanio aguo menye rĩ marũhĩ ma andũ erũ nĩ makome twara nĩ twĩnju no nĩ tũraihu protocol yarĩ mũndũ mwerũ aragũtha ũguo arĩ mwerũ protocol mũkahingwo maitho protocol arĩ mũndũ mwerũ arĩ mũndũ mwerũ nĩ mũthaka atĩkana protocol so nĩ ta nyarari ũguo Amucokeria ngatho nĩ wega auga nĩ mũthaka nyarari mũthiĩ no ũrwo thaka tondũ maibĩbũ yahana nĩcio atumia mwĩũiru no igua nyita maikoroboni agũikĩrie ũma ngoma ũyũ nĩ rĩtwa tũgũcaragia rĩa kũmwĩta tũtikwendaga kũmũtengũra oi maibĩbũ ma mwaki ĩno nĩ ndamũcokeria ngatho mũtũrĩre waku nĩ ũcenjetie nĩ tondũ ona thengia wa maũndũ macio mothe rĩ nĩ mũndũ geria mũno macokire tũgĩethana ũyũ wakũra ikobi you are not friends tũcoke tũgĩethana o mũndũ ũcio nĩ arekirithia mathĩ magego wait a minute ũyũ mũkũhũri wa ikobi igua nĩ arekirithia mathĩ magego o mũndũ ũcio nĩ araigĩra mathĩ wĩra waigua na nĩ atuĩkĩte wa kĩrathimo mũno ona maũndũ maingĩ mũno atuĩkĩire hamwe na Kezia tangĩhota gũtinda ngĩaria tondũ kĩrathimo gĩtianagĩrĩrwo tondũ twacemana akĩanjĩrire atĩrĩrĩ we arĩ wĩra wake niĩ ndarĩ wĩra wakwa so mũndũ twacimiane wĩra-inĩ twacimiane wĩra-inĩ ũmenye protocol na ũmenye kũrĩa mũndũ oyaga video ona korwo nĩ waringirwo ũru Ina kiruta kaundu. Ahora ni quiero miro. Quería socorrer na Nairobi. Na mimi nitakia kule kwa *236 *2#. Shone pesa cia kusia changamkia. Krisi. Socorrer Nairobi. Mwaka ni wa mwaka wa 2026. Kila tuwe ni ati na makuna muturire waku ni ucenjetie. Ndeke ngwire undu umwe. Niĩ muturire wa 2025. Nagwira kwa icigo cigira kumiriria muthikiriria. Ndambĩrĩirie na maithori itamenyaga kana nĩ magathira 2025 ngiuka nginya mweri wa 11 ndakorwo ndĩrona maũndũ maingĩ mũno tondũ noigua nĩ ndatahwo ngari na nĩ ndagerera mathĩna maingĩ mũno na nĩ twahĩte na mũtumia maita 34 no oraga hai ndoraga rĩu na niĩ tiga rĩu kũhĩtania nake tũrahĩtania nake tũkahĩtania nginya na aciari aku gũkaga thayũ amena erĩ noigua gũkaga thayũ na hanini maũndũ-inĩ mothe nginya connection cia mawĩra ikahingĩkana no ndoka kũgega mũico-inĩ wa mwaka wa 2025 tugwĩra kuga atĩrĩrĩ mũico-inĩ wa maũndũ rĩ mũndũ ndakana makĩone kĩambĩrĩria kĩa ũndũ na ndũkanarume mũthenya ũtarĩ ũratuka atĩ maithori ma mwaka mũgima Ngai amarĩha na mũthenya ũmwe ngari ĩyo ndatahirwo yarĩ ya rũni ndacemani tu na mũndũ ũguo wa kambuni munene wa kambuni etwo Fonsto ajira shukrani Nairobi nĩ kwetwo kũruta wĩra mwega arĩa ngũrĩra ngari njerũ chua nywe itarĩ thirĩ ĩyo ĩngĩ ndagũrĩte ĩ ngũrũ na yarĩ na thirĩ no ĩno nĩ njerũ ona ndĩrĩ nginya number plate na ndĩrĩ thirĩ wa mũndũ no noigua mwaka ũcio wothe ndakorwo na maithori no mũico-inĩ December hau nĩho Ngai arĩha mwaka maũndũ macio mothe tondũ Ngai ndaroraga maũndũ marĩa andũ maroraga
na Ngai no age kurora maundu maria wikaga no angikorwo ni atuite itua ria gukurathima no agakurathima na Ngai auga ni agoka no agoka na ndagatira bata no kumweterera na ndugakue ni maundu maria mothe njikaga nie no na nginya hindi ndirarumanaga reke twarie ma nie ndirarumanaga na ngari ya uru ndacokaga maru-ini ngera Ngai nie Ngai ni uwi ndirarumana na ngari yo o nigetha tu ngona mbeca cia kureka mamito agaikara wega tikwenda ingienda kwihaka giko na guthukia ritwa riakwa tondu muini wa gospel na no nyende andu merute na nie na magakenagio ni uini wakwa no ugakora ndirathukia ritwa riakwa na maundu maria matagiriire o kiugo ciana citu tau nie brother yakwa uria mukuru sister yakwa uria njokete nie na brother yakwa andu igana gutire mundu wathomire no igua no tona tungitwe thutha wakwa ri no nyende tugathoma kuri ingikane tukundu ingikana remo kwandika ni mauka meke atia nikio ndirutanagira ndiku wa ngoro nyue ni ona ingira na mabikare wega is enough nikio onaga ni ndikuaga ngoro tondu kwaria ma irumire ndana rumo ni andu ri korwo niwe wana rumo ni ungiakuire kana orware no ni ndire ndakiona ndithoma komitwa nditindanagira no muthio ni thomaga tondu hari andu manumire muno na maduka na broke mundu tondu andu aria manumaga ri aingi o umuthi nio manjiraga wi mundu murathime na makanja ni gwika atia ni uthi kuri at means ma fans maitu ni makoragwo matwendete muno nithe tumahitagiria no ni menda gutucokia ki tondu gutire mundu angikorwo gwa kurume no nginya ukorwo ni uthiete na njira iria citagiriire ya atiriri Shokora sahi breaking news ata MC wa event ameharu anaharu sahi Rutho wa ma anaharu sahi ohorocio urutaga ko who informs don't get disclose sources ni de mundu utuiragia maundu muno for real we mwene ni ndiragia maundu ma mundu ngamenya maundu maku nginya utoe ni maundu maria nyandikaga haria ri igakorwo ita surprise kuria rugwa kodo wa mbere kumandika ri taru ngumakie gwira atiriri na ni sorry ni kuuga uguo ni beti bayo hindi ria kuire ni ndare wa mbere kumenya niki why andu a family mamenya ni ndi ndare wa mbere kumenya riu andu a family mamenyete niki ndego tuiria maundu nigetha ngauma na uhoro ndia ndiragia nacio andu mambiriria kuharwo kuria ri ni wamenye ndathie ndamenya rugato ruu riu kwihurira andu riu ukimenya uria makihana tondu rathie cukuru hana atia ndi mwega nduraigua ki ta urang'ania we aturu about get ndikero ni ndirakura ndikero cukuru ni warire ni ndarire thani igiri gicoka ngiriga soda cigana igiri gicoka ngikara haria hurage mbica itiire itari na andu uri naikarite ya ya kwaro wa breaking news kumulika itiire itari na andu nigetha njuge utire na ki utire andu bado athukiirwo ndi athukiirwo ni ngaro ndaiguaga ni story ndaiguaga andu no marathuria ngaki mundu athire guthuria uguo kiuma yene niguo igwe ni aharirwo au mundu twaragi nake tugithekaga tari muraru nari kuu agicoka kura after ithari mwe cukura nona the story nawe turetio kinyata niki kitaithire kwaria ndaru igua ndio mwega igithukire mundu wa Ngai utiare kwega no Ngai ni mwega ni mahonire mari othe na mundu aiguiriire tha ni mubia MC wa event mundu ucio wa Ngai manionire thina muingi Ngai iri macokire after kuharwo mubia ni wambiririe kuimba iro au ni biza ya gati kwa ke trairo gari yo kwa trairo kwa hiyo ata mairo mori yake magia tu mamikanye yao
Urano no twana mekanye. Urarete. Ate kugura kagia utiagio. Ano ko tukaro bai ko dawa ya pia. Kaya nagitira kuingi nino ndire mahiga mathukira. Kai mwathani. Na ndi gwinya ndagitari matia kuagiriria wathonde ko ndagitari agathikaro ndore. Ndore na buliki. Oyo mufia jigwa. Ndagitari ko what's happening? Check up. Kai mwathani. Okay, ni mwega. Chokora. Mwako yo naguo. Mwako ni mwega wa kirathimo. Ufagite atia. Kurekereria nyimbo kurekereria. Nyimbo ita na muthia. Twakira mukuru. No ginya tumwakire. Mathe witu ndiramwakira. Na ndira kumwakira after ndarikia igogona ndina igogona ndina rio. Ndina miaka 7 kumire ndaumire kiara-ini. Kuma Dauma street ine. 7 years. Na miaka 7 no ndambiri kuina. Riu ona trouncing direko kidu Thanksgiving na celebration ya miaka 7 mweri wa keri mweri 8 hara Blue Springs Arena Hall niho gakorwo eni 8 Feb Blue Springs Hotel nigakena na before then ni ukoro watu serera ringi nigucera ntondo wa Ngai yes ira baba ciugo cia wendo ikumuturia mwako ciikumuturia nginya ndithe muhe ciugo cia wendo rima mumakie no urigano na mare mahitu mumoe na wendo twacie kuririkana acio mathia mayo we Jesus kiauga ya mbere babe ingimwira yes me igiuga tu amenye mundu amenyanirire ngoro ya uri ungi agwaria ma na ndimwendete muno na no nyende tuthie kuraihu amen yeah hallelujah kwali kitu gigituma nikike ugo na mbere ugo nduge tumajigwe ni ndiraigwo kuringika ugo ndibjira shuguire ujira kanja tukomete ujigire ugo kwa ugo jaribuka mwemo bada agonia ewe tutie mwethite na agonia reke eguo pakire bagi atikana ogwagura gunia na ma jacket atikite kukwina mai eso mera ikame bagite kubete kuna gunia sokeria mafansi ya kugatho mafansi yakwa ari othe muratuthikiriria guku mwena wa Inoro FM na muratwirorera kundu guothe kwina kamera ni njitagwo wa shukrani ni okina mutumia wakwa Bea kwa ndimwendete muno nyu mutwirororagira na mugatwenda o uguo tutarie na tuhana nyu mutu supportaga Ngai murathime muno na mwike wega na mutware kuraihu na muthi muthikiririe buruga ngoma ni aranjetha Ngai dake murathime wega ta wega ni ndimenyaga nikuhena namba yaku Shukora namba yakwa thimu gukia yakwa yana niki ndukimahe tondu nijui hena reingi muno mamietereire etiguo ni muno na ni wa ya wira ni yakwa ya wira ndukaigwo kimaka eno neguo sawa 0741 221 804 0741 221 804 ni nditagwo Shukura na Nairobi ugera kumenya ajitagwo ikira M-Pesa Dennis Njoko kure by the way ukone murire ukumenya ukamenya ritwa rire kuruta hau usibe 0741 221 804 iyo no namba yakwa ndakena muno nikujita guku giki ni kiama kinene muno ni agadido ka Inoro FM ni ndariga gukwa ni wenda ruada jeteire nyume hagarurie bica ire ndera video ginya video kutonda me gutigiraga o uguo ri oginya garuririe na kuria bara ruria ginya thimbo no yo wa Citizen TV ire ni kwa ni kukai ngimona gitari gwakwa etiguo kwani mimi ni nani etiguo manene muro wa SK etiguo bye ndakwira mama thank you muno mukire mahida God bless you Kazia thank you God bless you Shukura wito thank you ya gututea na gutuhingura mwaka wa 2026 thank you ndo muhuthu thank you muno reke favorite turane na inyuĩ amen online mwitikirike muheo content njega breaking news haisa hitikage etiguo macio mothe na muthereme amen thank you Shukura na Nairobi na mutumia wake etagwo Kazia kana wetagwo Kazia 0741 unajua ni kuga na beno ya Shukura icokerwo 0741
221-804. Yes. Ami ulani mokwaria nake God of another chance. Ena digio no momere irio ni shukura. Kina Jackie Mahamba wakinya Lilia ni basha. Kina Joan Shike wa mama Taraji na wageje ni Karango wa Muraya. Oi ndageithika muno ciri murataga. Oi madana murumia. Oi Karango sorry. Karango sorry die ciria ni ukandaithia muthuri-ini wakwa. Muthuri ucio narugamite na ithuĩ Ngai. Ego ndana murumia. Karango wa Muraya murata wakwa muno. Aboti ya nini? Kidogo kaihirira na rume muthuri ucio take na nda kwa bia ndethaga mucoke mwera ni akugeithia auga ageithirio cukura ya Nairobi Karango wa Muraya tondu ni ndamenya tha icio na nduri Kenya we kundu kuretwo India uthiete gutwara murwaru ni ndakuhoya muhera ni ndana kurumia ongetha mbia ndeithie mukuru na nditeithie ona getha ndikahingirwo nyumba hau uikarite ndaguthaitha Karango wa Muraya undekere na ngoro imwe na wona wacoka airport ureke ndukoe ngari yaku ureke ngukue na yakwa njeru cua itari thire sawa Karango wa Muraya hau uri kababa thank you muno na twahurwo na mutumia waku mbica na gucia nironire na ni utotwana na mutumia waku nie no koria turaragia ura mutu akanjira we mundu mwega muno na nie turaragia na mutumia waku hinde uretwo ati akordu kati ni utahitwo ngari ru ni ndathite kwa ku confirm kana ni ndahe ndakora cie hau Karango wa Muraya ndacikora cie hau ara maruga ngari yaku ni ndahe ni maheni maconoke muno ngari cie hau na ndandika breaking news ndacikoria hau na ndatwarithia na ndiro ni nginya wikira ngia ni gutwara manyuo Karango Timota he muthuri ucio ni mwega na mundu urakuheire riko inde kai we tutikuria ndiro ndina riko rieru ria ritagwo meko kuka one gas kuka ina ginya friji ina ginya friji thank you so very much thank you bye phone stock ya marathi metondo wako Katwikeria Jeff Muga mohoro ndagika imwe tondu muthikiria thaa 10 etigetie ndagika imwe peke yake Jeff Muga wa Waithera aroka haha maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro ũkĩreherwo nĩ Cooperative Bank. Jeff Muga wa Waithera twi mwena waku studio B tukira Jeff gwa tuthomere highlights ngĩigua ma Jeff Jeff Muga wa Waithera aroka haha ni undu wa mohoro maitu ma thaa 12 ni kwihanda handa macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro wareherwo nĩ Cooperative Bank. Ũngĩhũrĩrwo thimũ nĩ andũ metuĩte kuma gwa bengi ya Cooperative Bank ndũgetĩkĩre kũheneka. Cooperative Bank mahũthagĩra namba igĩrĩ tu iria nĩcio ciao cia wabici nĩ 0703 027 000 kana 020 277 6000. Angĩkorwo wahũrĩrwo na namba ĩngĩ hũra riboti kũrĩ 333. Cooperative Bank, we are you. Ena mundu retwo Banisa Muthoni Njuguna ni wamuona? Yes. Banis Muthoni Njuguna ucio ni muhotani witu na ciringi 10,000 cia kuma kuria gwa Changamkia Kristi twacoka muthenya wa rucio. That is the first person we call niguo twitikie na makuna nionete mbeca na tumenye uria araigua na mwaka mweru. Nie ni ngwendete tago wa karende ngwendithiria mwaka mweru wina thimo cia Ngai. Jeff Muga wa Waithera is in the house. Na nie njitagwo Kamonde ni ngwendete muno ndakwendithiria kirathimo mwaka-ini uyu mweru tucemanie muthenya wa rucio mathaa ta mau ma kurikiria tucoke turikiririe na kuihuria. Uyu nake ni Njuguna wa Wairimu. How are you, son of the soil? I'm well. All the way from Limuru. Yeah, bwana. Karibu. Asante. And happy new year. How do I sound? No, you sound amazing. Yeah, very refreshed. I am indeed. Yes. It's good to see you. Karibu, good to see you too. Asante. And you have beautiful dimples. Thank you, msikilizaji. Inoro, mogene motare. Mirongo kenda na nyanya gaturu mogena. Mirongo
Baruti cia gukungwira mwaka mweru kumudie nyumba imwe mwaki mwena wa Gitaru kaunti-ini ya Kiambu. Akenya ni moritio metheme kurianagia hindi ya mambura kuona ni gucungagira mathina ma mwiri na onjoria aido ciacio maronyanjara-ini rwa Masai Mara gucakaya kuhotoma kwa biacara. Wanyaji ya urutodo ni ndiri kindu ndiri kibandi ndiri certificate ndiri machine iria ndiraruta wira nacio. Mundurume aimira tauni agagucoka na kindu hwaini ucio mundurume ni arauga ndaheagwo kindu no riria ena kindu ni etagwo Daddy na Baba. I am the presidential candidate for ODM if ODM decides that it goes it alone. Ticaguraga mundu ati tondu umite ati single mother athia thukuru atari na irato. Riu atari ingi marathi mwena wa Tanzania tondu kuria Tanzania mararihio ngiri 8 cia Kenya no kagetinio na Masai Mara rakora mugeni umwe arachajwo ngiri 25. Jeff Muga wa Waithira amukira ngeithi ciakwa na gitio kinene ngunyiti ogeni metha-ini ito ya mohoro. Ino ni ceceni hakuhi na Inoro FM, mohoro ma Inoro hwaini thaa 10 na njira ithiranite. Andu a family imwe itura-ini ria Gitaru mwena wa Kabete kaunti-ini ya Kiambu mambiriirie mwaka mweru na hathara nene thutha nyumba yao kumudio mwaki hindi ya ukungwiri wa mwaka mweru, na nyumba iyo icinirwo ni mwaki wa baruti iria cigutũrĩkangagio nĩ ciana nĩguo gũkũngũĩra mwaka mweru. Aciari a ciana icio makiuga maiguire mũtuthũko nyũmba-inĩ ya ciana ya gũkoma na thutha ũcio mwaki mũnene warĩrĩmbũka na gũthũkangia indo ciao ciothe. Mwandĩki Charles Gĩkunga wa Kariuki niwe ũrĩ na icio cia kĩeha. Inoro hwainĩ. Muciĩ watu ginotana. Riboti yo ya Charles Gĩkunga wa Kariuki nĩyo tũrageria gũthondeka nĩgetha ĩkorege gũkinyĩra. Riboti ya kĩeha thutha wa andũ a family ĩmwe gwĩkora hatĩka-inĩ ya kũgũgũnwo nĩ heho thutha wa nyũmba yao gũcinwo nĩ mwaki wa baruti. Riboti wona ya kĩrĩra nĩ tũgũkorwo tũgĩkũrehera inde tũgĩthiĩ na mbere. Mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Oburu Oginga ni augite kana ni okiriire aria makoretwo makiuga ati kiama kia ODM ni kirendio, akiuga kiama kiu gitingigurika. Akiaria kaunti-ini ya Kwale hindi ya kuruta ndomereri yake ya mwaka mweru, Oburu ni akinyiriirie ati niwe ukarirukia bendera kiama kia ODM kuhuranira giturwa kia president hindi ya ithurano nene cia mwaka wa 2027. Mutongoria wa kiama kia ODM ni Oburu Odinga ni oritie amemba kiama giki kugia na ukiririria na mathii na mbere na gukorwo na urumwe, akiuga kwa ihinda riri kiria mareka ni gutigirira agreement yao na kiama kia UDA ni atwarithio na mbere. Akiaria hindi ya kuruta ndomereri yake ya mwaka mweru mwena wa Gicua-ini kaunti ya Kwale, Oburu oigite kwa ihinda riri kiama giki gitiri na uteti wa kuhurira mundu o wothe ndebe githurano-ini giukite. The people's interests are contained in the 10-point agenda which was clearly stated by our party and signed between our party leader and the party leader of Kenya Kwanza, William Samoei Ruto, and we are keenly watching the implementation of those sections of the agreements we had with them. Oburu agithii na mbere na kuga gukinyiria mwisho-ini wa mwaka uyu ni megukorwo magitua matua makwirugamia ta kiama mwaka ukite kana kunyita mundu ungi mbaru. Before the end of 2026 we shall have clearly known and made all the necessary arrangements going into 2027. Oburu aroiga kwa ihinda riri we niwe mutongoria wa kiama kia ODM kuringana na watho na niwe ufatie kurirukia bendera ya kiama. And it is the party leader speak. I am the presidential candidate for ODM if ODM decides that it goes it alone. So anybody who is preparing himself to go for presidential election in ODM, I think is misplaced. If they want to go for presidential candidacy, they should look for another party. Arathi na mbere na kuga aria maroiga kiama kia ODM ni kiendie matire na uma wa ndeto ino. So anybody who is saying ODM is sold to other parties is also daydreaming. ODM is strong and it is kicking, it is up and it is not about to be sold.
and it will never be sold. And if it is to be sold, I don't know at what price. This party is too big to be sold to anybody, and I don't know if there is anybody in Kenya who can afford the price of ODM. Andu-ini ha Inoro FM kuma guku gicua-ini kaunti ya Mombatha ni njĩtagwo Francis Madi. Tucokerera riboti ya gĩkunga na andũ a bamĩrĩ mwa itũra-inĩ rĩa Gĩtarũ mwena wa Kabete kaunti-inĩ ya Kiambu mambĩrĩirie mwaka mwerũ na hathara nene thutha wa nyũmba yao kũmunda mwaki hĩndĩ ya ũkũngũĩri wa mwaka mwerũ. Nyũmba ĩyo ĩcinirwo nĩ mwaki wa baruti iria cigũtũrĩkagio nĩ ciana nĩguo gũkũngũĩra mwaka mwerũ. Aciari a ciana icio makiuga maiguire mũtuthũko nyũmba-inĩ ya ciana ya gũkoma, na thutha ũcio mwaki mũnene warĩrĩmbũka na gũthũkangia indo ciao ciothe. Mwandĩki Charles Gĩkunga wa Kariũki arĩ na icio cia kĩeha. Ciana igĩrĩ nĩ ihonoketio mũtino-inĩ wa mwaki kũrĩa nyũmba yao ĩhĩire ciana ici ikĩgeria kũgwatia baruti cia gũtuthũka nĩguo gũkũngũĩra mwaka mwerũ itũra-inĩ rĩa Gĩtarũ Kabete. Mtaa kama tumechelewa, kibiriti ilikuwa hapo kwa meza. Sasa akakisha hiyo yenye kulikuwa na kadogo Kenya alikuwa nako, kumbe aliakishia huku bedroom. Sasa mimi nikasikia kitu ikifanya tu dakika kidogo, tena nikasikia ingine harufu ya moshi. Sasa nikaanza kusikia kitu inachomeka, nikaingia jikoni kwanza, nikapata jikoni kukukilia. Sasa vile niliingia bedroom ndo nikapata mattress imeshika moto. Kuna ati mabura riu ni mathira ni wega baruti cio cithengio cio fui nigetha turigiririe mundu guthi kana ciana guthi kugura kugeria kugwatia nyamu icio ringi tukiona mathara maria cirare. Ona gũtuĩka mwaki ũyũ nĩ ũhotire kũhorio, gũtirĩ kĩndũ kĩhotire kũhonokio thĩinĩ wa nyũmba ĩno. Rĩu aciari makĩhoya ũteithio wa kwanjĩrĩria ũtũũro wao werũ na mwaka mwerũ. Ndagwo rore Cingĩoro gwa Kariũki. Mwaka wakwa wanyanjia ũru tondũ niĩ ndirĩ kĩndũ, ndirĩ kĩbandĩ, ndirĩ certificate, ndirĩ macini iria ndĩraruta wĩra nacio, gũtirĩ kĩndũ ndĩkanaki. Gwa ici ndĩ nacio mwĩrĩ nocio tu ndĩ nacio, ndirĩ kĩndũ kĩngĩ. Kitu zote zimechomekea kwa nyumba, hatujui tutaanzia wapi. Ndio mwaka imeanza, hatujielewi tutaanzia wapi, tuko confused. Mkipenda tu mtusaidie chochote chenye mtakuwa nacho. Ũhuanĩkĩte o rĩrĩ mũingĩ ũtiganĩte kaunti-inĩ ĩno makũngũĩire mwaka mwerũ na njĩra ngũrani, amwe marĩ kanitha-inĩ na wangĩ makĩnyita mwaka wa 2026 ũgeni cikaro-inĩ ngũrani marĩ na ndũmĩrĩri itiganĩte cia mwaka. Maya nĩ mahinda ma kũmenyera mĩario, mahinda ma kuonia andũ aitũ wendo, mahinda ma kũhunjia matumaini, tondũ andũ aitũ tũrĩa tongoria twana aciari ona mwana angĩkorwo mũinyĩrĩku no nginya mũhe kũmĩrĩria, no nginya muonie kwĩna rũciũ rwega, na no nginya muonie atĩ maũndũ matikinyĩte mũthia, tondũ gũtumanaga mũno rĩrĩa kũrathiĩ gũkĩa. Koguo ngũria atongoria aitũ tũcunge mĩario itũ tũhe andũ kũmĩrĩria, no ona harĩa tũngĩhota kũruta indo citũ iria cia gĩthirikari kana iria Ngai atũhete gũteithia andũ aitũ arĩa mena mabata tũmateithie. Handũ-inĩ ha Inoro FM kuma Gĩtarũ Kabete kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki. Andũ aingĩ nĩ marĩanagia irio nyingĩ na cia mĩthemba ĩtiganĩte mahinda-inĩ maya ma mambura ma thigũkũ, ũndũ ũrĩa ũcokaga kũmarehera mathĩna ma mwĩrĩ. Na Ndagĩtarĩ Chris Wambui augĩte dalili cia mbere cia mũndũ ũrĩte irio gũkĩra gĩthimi nĩ kũimba nda, kũhũma nĩ ũndũ wa rwambo rwa nda, kwĩgatha, gũthebea hamwe na kũũmĩrwo nĩ kĩoro gatagatĩ ka mathĩna mangĩ. Njĩtagwo Ndagĩtarĩ Chris Wambui kuma HealthLink. Ũngĩkorwo nĩ ũrarĩire irio makĩria nĩ ũkorwo nĩ ũra notice kana nĩ wonete dalili ta ici. Dalili ya mbere nĩ gũkorwo wĩna kũhũhita kana kũimba nda mũno, ũgakorwo rĩmwe rĩrĩa nda ĩyo ĩhũhitĩte nĩ ũraturwo nĩ mũgongo, nĩ ũraigua gĩthũri gĩaku gĩkĩritũ, nginya ũgakorwo ũkĩhũma, oho ũgakorwo ũkĩigua tũkwenda gũtahĩka na angĩ gũkorwo magĩtahĩka. Oho no ũkorwo na thĩna wa kũigua nda yaku terenda gũtura, na oho no ũkorwo na challenge cia gũkorwo rĩrĩa ũrathiĩ kĩoro ũrakorwo na gũcererwo nĩ gũthiĩ kĩoro, ũgathiĩ kĩoro kĩna rũrenda, ũgathiĩ kĩoro kĩũmũ, na oho no ũkorwo rĩrĩa ũrathiĩ kĩoro kĩu mostly nĩ ũra pass gas, kahingo ciothe nĩ ũrakorwo ũgĩ pass gas, na ũngĩkorwo nĩ ũkoretwo ũkĩ overfeed na ũgakorwo ũkĩrĩa irio ngũrani, no ũkorwo na thĩna wa horo wa gũthebea, kũrũngũrĩrwo. Hamwe noguo Ndagĩtarĩ Chris augĩte mũndũ angĩrĩania irio nyingĩ kwa ihinda iraya noguo mathĩna ma mwĩrĩ mathiaga na mbere na kuongerereka, kũrĩa andũ amwe ona mekoraga makĩgũmĩrwo nĩ mathĩna ma cukari kana kuongerera ũritũ oro ũndũ ũmwe na ironda cia nda. Gũkĩra ũguo nĩ orĩtie andũ arĩa mena mathĩna ta macio methe motungata ma ũrigitani nĩguo matikae gwĩkora ũgwati-inĩ makĩria.
na ungikorwo ni urakoretwo na season njega ati korwo ni urarire irio makiria ma mweri umwe no ukorwo ukiona urongereire weight makiria no ukorwo ihatikaine still ya kugia thina wa diabetes type 2 ungikorwo ni urarire irio cina maguta maingi njohi muno still no ukigia thina wa gastritis ucio no horo akorwo ruhanda ungikorwo ni uranyuire makiria ugakora njoro giaku ni kirako dark in color gigakorwo kihana katena brand stain kauko na kihera kiuru na still no ukorwo ukiaffect the colon muscles yaku ugo gakona na thina tweta gastroparesis ugo ni gukorwo gistrain guthikioro kana kumiro rikioro gakwendithia mwaka mweru wa 2026 mwaka irathimo na gima mwega wa mwiri. Thirikari ya kaunti ya Murang'a ikoretwo kigacirithia motungata mogima wa mwiri wa muingi kugerera njira itiganite na imwe ya tabarira iria ikoretwo na uguni munene ni uhuthiri wa mitambo ya ukinyaniria kurigita muingi niyo ikaine ta telemedicine kuria murwaru arigitagwo kugerera mutambo wa kompyuta makiaranagiria imwe kwa imwe na ndagitari uria uri kuraihu na kuria ari. Mwandĩki Victor Kenothia ni atuharĩire riboti ya mwanya ĩgiĩ ũrigitani ũcio. Thibitari-inĩ wa Mũriranja level 4 gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kĩharũ Mũrang'a nĩkuo kũrĩ ceceni nene ya gũkinyanĩria ũrigitani ũyũ. Kũringana na ndagĩtarĩ ũrĩa ũrũgamĩrĩire mũbango ũyũ wa telemedicine nĩwe Wendi Gĩthu, arigitani aya maranagĩria ĩmwe kwa ĩmwe na arwaru kuma thibitari-inĩ ingĩ cia kaunti ĩno kũhĩtũkĩra mũtambo wa kompyuta magĩteithĩrĩrio nĩ arigitani arĩa makoragwo thibitari-inĩ icio. Tutumagira system ya afya KE iria iri na video niguo murwaru akahota kuona na ndagitari wake face to face, agatariria mathina maria mamurehete, agikorwo hena thina wothe wa dawa naguo agatariria ndagitari. Iria wega muno haha ona turagia tandu twinake haha akijuria maundu maria kuhana ni kamucokeria uria kuri gutihe tuhingicanaga nake ona twiraga Ngai ateithie kangata muno nundu uguo aturehire mutambo uyu. Mirimu ta ya cukari, kuhaica na gutengera gwa thakame na ya marungo ni mwerigitagwo kuhitukira tabarira eno. Ati susuga ni dawa iri kunyuite ihindi ringi twirigaine nawe sukari waku wari mwega na pressure yaku yari njega. Umuthi sukari yaku ĩ iguru na pressure yaku ĩrĩ iguru. Mũrwaru ambagĩrĩria na gwĩkwo ithimi iria iteithagĩrĩria rigitani kũmenya thĩna wake, akarigitwo, akaheo dawa na oho agathĩrĩrwo rĩrĩa arĩthiaga kiriniki. Na tukiuga uke nacio tondu nono metatũtekũnyitwo mũthenya ũcine. Amwe ya arĩa tũkorete makĩrigitwo matwĩrĩte ũrĩa tabarĩra ĩno ĩtharaga mĩoyo ya arwaru arĩa mehatĩka-inĩ na oho kũmanyihĩria thabarĩ ndaya magĩthiĩ kũmatha ũrigiti. Niĩ nyumĩte Kagongo location Uthaya Cinga, ngoka gũkũ Kĩrĩra-inĩ nĩkuo ndigitagĩrwo. No kuma ndambire dispensary ĩno ya Kĩrĩra-inĩ rĩ nĩ nyonete ũteithio tondu ndaimbũkire magũrũ na ndaia maheaga rĩ ona ũrĩa ndaigua ta ngoro ĩrahũra ngĩtiga kũhũra. Program ĩno nĩ ĩteithĩtie arwaru aitũ gũkinyĩrwo nĩ ũgima wa mwĩrĩ harĩa hamakuhĩrĩirie. Nĩ tabarĩra tũgĩrĩtio mwaka ũmwe kuma rĩrĩa yambĩrĩirie, amu ĩnyihĩtie mũhatĩkano thibitarĩ-inĩ iria nene, kuona mũno tabarĩra ĩno ĩkoragwo thibitarĩ-inĩ matũũra-inĩ. Nĩ kaba kwaria na kompyuta haha nĩ tondu nĩ njigua ndĩ na ũteithio mwega kuma kũrĩ we na akandara ta rĩu nĩ anyongerera ndawa iria ndĩrarutarutĩirwo rĩu nĩ anjĩranirie ningĩ nyongongererwo na ndikũha thabarĩ na rĩngĩ ndĩraga tigiti wa gũthiĩ Uthaya no rĩu nĩ ngenete mũno nĩ tondu guciũrutwo haha. Rĩtana rĩakwa harĩ aikari a Murang'a nĩ atĩ nĩ tũrĩ na program ĩno na thĩinĩ wa program ĩno nĩ tũrona arwaru arĩa mena mĩrimũ ĩtano: mũrimũ wa pressure, mũrimũ wa cukari, mũrimũ wa asthma, mũrimũ wa meciria na mĩrimũ ya arthritis. Na nĩ tũheanaga ndawa cia bure thĩinĩ wa program ĩno, koguo mũrwaru wothe wĩna mathĩna maya nĩ wega angĩthiĩ thĩinĩ wa thibitarĩ iria citũ ciraheana ũtungata ũyũ wa telemedicine ahote kuonekana nĩ ndagĩtarĩ na kũheo ndawa, ndagaikare mũciĩ ena mũrimũ. Inooro FM kuma rũgongo rwa kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kenothia. Mwaka ũcio ũrathirire wa 2025 makĩria ma mĩcigana rĩmwe rĩa ĩrĩ kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ nĩragũmĩirwo nĩ kĩeha na maithori thutha wa gũtigwo nĩ endwa ao na njĩra ya kwĩruta muoyo, na gatagatĩ-inĩ ka acio 282 nĩ arũme kũrĩa namba ya atumia arĩa merutĩte muoyo kaunti-inĩ ĩyo ĩrũgamĩire 20, na namba ĩyo ya arũme arĩa merutĩte muoyo nĩ yonanĩtie mathĩna marĩa arũme makoragwo matitikĩte mũtũrĩre-inĩ, ũndũ ũrĩa ũcũngagĩrĩra aingĩ ao